Wakore kinangomu Mutakwa Ithakore urathakathake Saimo Wagakuigua nĩgũgũthondekithia kana Ũrĩkonaga ũkaririkana Saimo Ndwarana ithatũ na kuota nyama choma Ndwarana ithatũ kairetu wahoyo namba Ndwarana ithatũ kairetu watwarwo rũnji Ndwarana ithatũ na nĩwathondeka kana Ndwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Nyaga OBIP Kametekona Ngeithanĩria mũkwanjũ Ĩna mwangi wa kahũa Kari ĩyo nene ĩrakũgucia gwĩ Saimo Ona gũkua nayo ndĩngĩtuĩka yaku Wĩyũmie biũ kairĩtu no rute wĩra Gũtirĩ mũndũ wokĩte thĩ no na kĩndũ Ndwarana ithatũ kairetu wahoyo namba Ndwarana ithatũ kairetu watwarwo rũnji Ndwarana ithatũ na nĩwathondeka kana Ndwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Maina wa Dubros Igua rũrũ Tũtare ciana Itia mwengũndũ kana ite njohi ya thoguo Ũreretwo wega nĩ aciari aku na wendo Waga kũnjigua kairĩtu nĩ aku mwende Nĩũkaigua hiti igĩkũrũma tũtende Ndwarana ithatũ kairetu wahoyo namba Ndwarana ithatũ kairetu watwarwo rũnji Ndwarana ithatũ na nĩwathondeka kana Ndwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Mwangi wa Mũgũra My brother Asante Nĩkũrũga Wawa jiko Kũrũga Wawa jiko Kũrũga Wawa jiko Ũguaĩ Taguagĩ Warabu Ũrĩotogu Mary Wa Beauty Enterprises Atumia mathakare Ũrĩa wa maĩ Eria Beno Wa Samsung Mato Max Aya etagwo Kũrũga Ngwenda kũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩruta wĩra kuma Jumatatũ wa kerĩ wa gatatũ wa kana na wa gatano na Jumamothi atuĩke noguo ekwenderea rĩu ngita nĩ ikunywo kĩndũ ta kĩu ũguo nĩgetha tũingĩra gũkũ thĩiniĩ twĩitũrũre marĩa marĩ ngoro na ndũkahana tũrathaka na ithuĩ angoro nĩ ikinya nĩ tũkũmenya kĩagucio mũgeto tũkainamania nakĩo Iroro tokoina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra yugono tũcoke tũima hau wĩitũrũri-inĩ witũ ithuĩ na ndemano no tũhĩtũke nawe ta kũrahĩa nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambũi wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ndaigua mũndũ gũkũ ndaroke na mudi wa na hau gatene atĩ gũkũ gĩtarũ-inĩ mudi ũraiga andũ makũngũĩre ndĩũngararie Muthenya wa gũkũngũĩra hũyĩ tukunde kĩndũ arata tukunde kĩndũ muthenya wa gũkũngũĩra hũyĩ ihoni nĩ huo muthenya wa gũkũngũĩra hũyĩ
tumire muthenya wa gukungwira hoye turuge muthenya wa gukungwira hoye ngemine ciugwo muthenya wa gukungwira hoye muthenya wa gukungwira hoye regu ni urutwa muthenya wa gukungwira hoye muhone na niguo muhone muthenya wa gukungwira hoye ha mwanangu morogaruge muthenya wa gukungwira hoye anake ayetu morogaruge muthenya wa gukungwira hoye tomwana toiretu morogaruge muthenya wa gukungwira hoye yemoigua ngoro mucu asada muthenya wa gukungwira hoye kwini jeni nĩekũina karwĩmbo muthenya wa gukungwira hoye kamaru nĩekũhoithia mahoya muthenya wa gukungwira hoye ha mwanangu morogaruge muthenya wa gukungwira hoye anake ayetu morogaruge muthenya wa gukungwira hoye tomwana toiretu morogaruge muthenya wa gukungwira hoye yemoigua ngoro mucu asada muthenya wa gukungwira hoye kwini jeni nĩekũina karwĩmbo muthenya wa gukungwira hoye kamaru nĩekũhoithia mahoya muthenya wa gukungwira hoye Ewe
tondu rurenda tuinwo ruri kuna ni ruri kurutara ino kari gani aya guku ni muci wa tugi no tana Inoro FM ayo na yarehe karugano kwa muthemba tocio tukamira goja sana tuigue kani kaega Koboji Fin irio cito abo kinyitirire oro guo gikorwo kwenda kuina maundu mari urenda gukorwo kiina tuthio na mbere na kunyitana guku ni muci wa tugi no tana Inoro FM tugathie na mbere tukiranaga haha twakorwo twakinya no nginyanagia tukorwo tukimenya ni atia tugugika nigetha mitambo eno ikare vile inafaa handu ha guikara tugitangana nayo handu haha shiro tuginota na ni naku namna what namna that namna which kwendagiria mutu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice Extra Premium. Yeah. Mucamani uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria nyithia na matumba itarakionana ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru Ni waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagiria mutu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Riu uhoro wa kugitana mabati matakinyanĩirie ikiro ni muhetuke ni mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena mid-year sale kuria uramukira discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na trathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara o haha mitambo-inĩ Inoro FM tukihagaria na tugĩcũacũa. Kinegiri na kende bitendera igwa etago matano asioneo mahayaga kerende gegeteka maikaraga nyumba tena gukira cia thabu manyuaga waini na joy iria ndoro cia goro thina wa gwetomoragia ni warangi ũrĩkũ atumia o mahano ta mweri ũrĩ kĩmakia rũthiomi rwao nĩ mbeca bari Magana meri ni ajube hamwe na magavana mahangagira kazi yao nesio kwĩria nene iaga tũrĩa tũnini ona kabaitahĩkage maikaraga wega tũrĩ kĩgunyũ kĩa mũthũa tũbarabara nĩ twega rami na matawa twakĩtwo nĩ maithe mao na makĩrĩ mĩtoka kĩuma kĩoya lifti waipane cia igũthagwo matikũranaga andũ akũrũ na terroristi siringi andũ aitonere bata irie ngĩrutwo siringi onayo ndĩgĩtwo ngiri na tondũ kenyo na kenyo cioyanagĩra nda kamwe na kamwe mũthia igakinya mũigana Waweru shite mzee wangu akia nani cha
nĩ majaji hamwe na mawakiri aya nĩ orugũkĩra arĩa mambithirie mwathani kĩhoto kwao nĩ iroto moko matiĩthambaga mũthĩni ndarĩ kĩhoto bũrũri-inĩ wa mbia Alawi athuri a Mangũria makoima nako tondũ gwatuĩkire ng'ondu irĩithagio nĩ iti wathikĩrĩria rũriĩ no nguna kĩrĩro magĩthaitha Ngai wao ũya maririkane mĩrongo ĩtano ndĩraigua nĩ itonga iria hahami ciona mbũri ya mũthĩni cikanora magego makarĩa harĩa ĩroreire nĩo ma-investors matigari magacoka makainũkĩria ngui nake mũthenya akiuma na mũcingo mũtheri kae ciana ciake maĩ makanyua magakoma ciana ikaroka cukuru itarũmĩte onake magathoma na mathĩna na wĩra mationaga ciringi andũ aitũ nĩ bata kirie ngĩrutwo ciringi onayo ndeketwo ngiri na tondũ Kenya na Kenya cioyanagĩra nda kamwe na kamwe mũthia igakinya mũigana Samido Keithagĩria Stephen Njoroge hau ng'arua acheza kĩbao nakĩo nĩ andũ arĩa marokaga wabicia ya makwendagĩria guoyo konaga toĩtirie rĩngĩ ũkĩrire kware ũthiĩ ũgethe huduma wamĩaga ũgacokoana ta mũthikacũwe ũgakĩona itawa ciarirwo na mahĩtia waingĩra wabicia ũturie maruta Lazaro na tondũ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki kerwo mathaa ma wĩra nĩ mathira ũinũke ikũmi nĩ arĩmi anini na matirũmbũyagio ithano nĩ njamba njĩthĩ nĩ ciagire wĩra na no cindanagio jeci hĩndĩ irahũthĩrwo nayo ciringi nĩ wanji kũrĩa ũikagia kura hena mwĩhoko kwĩ hĩndĩ gakinya teithĩke nĩguo kwĩte ngoro kũiga ciaigana nĩ ciaigana yarĩkĩtie kũmenya atĩ ciringi nĩ ĩrĩ bata kirie ngĩrutwo ciringi onayo ndĩkĩtwo ngiri ciringi andũ aitũ nĩ ĩrĩ bata kirie ngĩrutwo ciringi onayo ndĩkĩtwo ngiri na tondũ Kenya na Kenya cioyanagĩra nda kamwe na kamwe mũthia igakinya mũigana sikia nani sikia akia nani acheza wakinya njororoko ũngeithĩrie koigi ĩkana mũgo Munyitene muri agake Adethoire mumionita mwaniriri Nagyakoia gĩcama kũrĩ kĩa mwene
agĩa kũiya gĩcama kũrĩ kĩa mwene kwisha mbei mũthuri ũyũ cirũ nĩ ũĩ nĩ wene na nĩ ũĩ na mũtumia na ciana na wamũimbita ta kĩgwa kĩa mũirũ ũkoiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga ũkoiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga kwisha mbei mũthuri wene karĩndĩrĩ kairĩtu amũtonya mũrica wa mũngakuonga ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo inũka kame ciro kuma muoyana na wakaroki manyorokio kĩiyũria ndacocenji nake nĩ ũramuona thiaga na mwena ainamĩte ta kĩgiĩndĩ ya riũa ainamĩte ta kĩgiĩndĩ ya riũa kwisha mbei heshima ndogo hiyo aiguaga ta ciro hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũtumia wake agĩkomba cukari na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta nyamondo akĩmenya atĩ nĩ mũrũme ũkũhete akĩmenya atĩ nĩ mũrũme ũkũhete no akũmerie ingaitikinyaga irangati nĩ ndoiga na ciamo ici ciarirwo nĩ 40 ĩkũyũ Kenya gĩacokagĩria mwene nowe ũranyũkanywa nginyagia mairĩtĩ nowe ũranyũkanywa nginyagia mairĩtĩ shimoniyu aibu mũthuri wene karĩndĩrĩ kairĩtu amũtonya mũrica wa mũngakuonga ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo inũka kame karocino moro no ũraigua nyakenyanjiri wa ngũrwe mũtumia wake ũmenye ti mũkĩgu nyoĩ mũrũme atĩ ndaraiyũria ngĩnji nĩmenyete rakamĩrwo gĩthaka-inĩ aĩcweya nĩekũhĩtũka na mũndũ aĩcweya nĩekũhĩtũka na mũndũ tĩkĩra tiga gũtheko gĩthũkia mũciĩ wene nĩ mũnini nĩ ũrĩgĩa mũthuri takanywereire ndamenyaga kerita ndũkamenya njĩkana njĩka kairĩtu ndũkamenya njĩkana njĩka kairĩtu ndĩrĩ ũrũrũ mũthuri wene karĩndĩrĩ kairĩtu amũtonya mũrica wa mũngakuonga ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo tũkĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo inũka kame mũkoiye nĩ waigua omeamenengaile silesi shauri ya wanjeri tiberu nĩ waigua ĩpia mũkuria kuonga kuonga nakosala te nalela te yamerengai Zaire, Italia Wanyororo.
Tega kondorana dora dora na da kwekete kaire tuda kolire goikyo keruga de na kyoko okyuga twedaga nake wedaga masuga dadi kadu yore kare ane bakone ore doka getyo sura demoka wa suga dadi chene tire doke wono Noko ya tunyanya twaku tadone twa misasano gathukilio kithoko ya kese kiaria ndagiriako kaire tutiga kurira ciana itire ndokerwo nu Kedo kia mundu kaire tune giake na gitire yaro riria kuona we na cuga dadi wendo cio ni mutino na nduri ndokerwo nu ningĩ ũmenye ti kuonerwo tũngĩrekereria kĩndũ gĩakuo tunywo we wĩroreire ndo ciene itire ndokeirwo no kaire tutiga kũrĩra Noko ya tunyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano gathukilio rĩngĩ thoko ya kece kĩarĩa ndagĩriako kaire tutiga kũrĩra ciene itire ndokerwo nu Kedo gya koya kaire tu mundu arĩaga kĩũgaga ni kũrĩa tari ndo ciaku kaire tu we wĩting'ũrĩtie wenyitĩire cuga ndadio mũwĩmbagĩrie ta waku kariganĩrwo nĩ kũiyĩrwo wĩyagĩrwo wendo wene warĩa ũkegakara na gũciene itire ndokeirwo nũ Noko ya tunyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano gathukilio rĩngĩ thoko ya kece kĩarĩa ndagĩriako kaire tutiga kũrĩra ciene itire ndokeirwo nũ Maisha mazuri wedandani utafute bwana wako hatakiwa masikini koja mutafute mali sitamani mabwana sa wenyewe utakufa bure maisha ni magumu si mtaalamu kowe usicheze na mabwana sa wenyewe dada we utakufa bure Noko ya tunyanya twaku tondũ nĩ twa mĩcacano gathukilio rĩngĩ thoko ya kece kĩarĩa ndagĩriako kaire tutiga kũrĩra ciene itire ndokerwo nũ Ũraigua kairetu Tatu tukenagia Yesu wa magomano akaigua mwago na kanjira othe na mbare ya cege me kundu gwitwo magomano mageithike muno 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 sana Ona ya wenyewe sumu Engineer Robert Waruma Kinothia ona mundu gwitwo Mora Manchester na Joan Chiwaki ona mundu gwitwo Mark Adams Nyaga Engineer mwenyewe na Mora Manchester na geithine gukinya engineer Ona guka PC araiga yeye akontani yake na araiguro mwago goko mucino watugino tana Inoro FM tugithie na mbere na gucina na kegacoithi wathu akaiga ngoja kidogo reke ithare tikaruge uria yakiruga atia na ria tigarie ndagika 4 na ndagika na sekondi cigana ona hau uguo
ona toko munyo joya kiuraruga watishe Roma isa kiuraruga nyoka ngedha yokonge kiuraruga Boro abue we mahuria kiuraruga we maigete maisha tikaine nikuyuria guthia ndomo igiatia ona wakirĩrĩria no megũciaria ũngĩmĩario ikigũtitũire kinya-inio mũndũ arugaga ciake ũrĩrĩ ũmwe mũndũ mũrĩgĩti wake ĩgwa maitũ wathũka kĩũrarũga wona toko munyo njoya kĩũrarũga ĩwatishe no maica kĩũrarũga thiũka ng'etha yũkũngĩ kĩũrarũga matini waro matirio kĩũrarũga iando aitũka mũtare yũria nĩkĩ irabu Kenya ciaingĩho ihurũko cia rũme magetha thayũ thiũrũrũka mbaĩ basi ciothe wikendi ona parking ndũngĩona arũme mehĩkĩte magethe thayũ ĩwa maitũ wathũka kĩũrarũga wona toko munyo njoya kĩũrarũga ĩwatishe Roma isa kĩũrarũga nĩũka ng'etha yũkũngĩ kĩũrarũga maina tubros kĩũrarũga ũngĩ nake mwendanire nake magũrũ atũirie gĩtoero-inĩ na ndagakũhikio nawe kĩũrarũga mwanake coka thimũ-inĩ yaku wone mbeca ũhũthĩrĩte nake na hatiro nĩ ũndũ baba kĩũrarũga ĩwa maitũ nawe ndwende mũkago no mũtuĩre ahane ta cionaga nja ĩkĩrĩa wo na gatagĩ kĩa wana ĩno kĩoyo nĩ nĩ baba kĩona ũgemu Emia Kibda Yama ya Kegumo andũ a ndeithirie wa matha kiura gĩkĩrũga na ngiumeria aya maũndũ marĩa mothe makoengecaga rĩ kĩũrarũga netohiki kĩũrarũga kwaga kũhonoka kĩũrarũga Ngai Mwarimũ Ndura nĩnjũĩ iguĩte mwago mũno na njamba wa makuta no iguĩte wega takĩ Sergeant Moro wa Gaitho na gĩkĩrũge ngũkiuga atĩa Mbugiman geithĩka mũno wĩ kũndũ gũgwĩtwo Kangoya wanjamũra mũndũ gwĩtwo wa Rũirũ kana Mũnjirũ na nyina wa Shirũ your wife na no hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tigwo kwenda gũikara ha mĩtambo-inĩ wendete ya Inoro FM nĩ ũndũ wa tabarĩra ya gũcina Michael Njogu na mũndũ gwĩtwo Mwatha Bob ekũrĩa mwena wa Makomboki Stanley Wachira ona mũndũ gwĩtwo Pandwell Wainaina wa Kĩrere mimi naona nyinyi sana Jenga wa Kĩgoco geithĩka Dr. Paul Kivisho geithĩka mũno sana niĩ ndĩ okuo ndiĩ na ũru baba witũ andũ na mũndũ gwĩtwo Mũhecu wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ hako ndani yake harĩ mũndũ wĩ haha ũraiga hi njĩta Mwangi wa Kĩgoco ndĩ kwa Rodi na twĩna mũtumia wako gwĩtwo Magi wa kwa Rodi harĩ mũndũ gwĩtwo Mashawa wa Irimũ arĩ birthday mũthiri ndaigua thuri mathia birthday kũndũ gwĩtwo Mĩathathia Mĩtato ũranjĩra mwĩna pate ya mũndũ gwĩtwo Mũnyonyi kana Unyonyo mwĩna mũndũ gwĩtwo Kamau wa Ngandusha Kevin Jack Mũirũrĩ Ng'ang'a wa kũgeria butchery kũrĩa kwa Michael na mũrĩithi wa kũgeria wa kwa Doga na Macharia wa Irimũ ndakĩrĩ ndani yake harĩ mũndũ gwĩtwo Mũcuvi geithĩka mũno sana wĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga County ndakwĩna mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Heritage geithĩka mũno sana o mũthĩ rĩu hiwe mwana ũrĩkũ Nyaivasha
kana kuria na nyukie kana tutige gutinda tugikugira sawa sawa. Wanyuike the mechanic geithika muno muno mzee Mwangi Jogo ona we amukira ngeithi ciakwa na shukuru sana inyu muikarite mitambo-ini Inoro FM mau metagwa matemo ndenda list yengi nene muno muno ya ndora me mitambo-ini Inoro FM na ndiracokia ngatho reke twambe tumenyithanie ati thaa 8 ni nginyu Inoro Miaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ mathingatĩtwo gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mawatho ma ũhũthĩri wa barabara itemi-inĩ rĩa kũnyihia hathara ya mĩtino. Oho nĩ mathingatĩtwo makorwo na ũgima mwega wa meciria, makarĩa na gũkoma wega nĩguo makahota kũruta wĩra na njĩra ĩgwete. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe maabitha a borithi cia traffic na arũgamĩrĩri a sacco cia matatũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Matereba rĩrĩa marĩ barabara-inĩ marathingatwo kũhĩmbĩria gũkoragwo na ũgima mwega wa meciria rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia 4NTE Wilfred Kimotho marĩ na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa traffic gĩcigo kĩa Nyahururu James Gatara maugĩte ũgima mwega wa meciria harĩ matereba nĩ wa bata amu nĩ ũgiragĩrĩria mogwati maingĩ. Mental health is one thing that is affecting most of us. Wananchi wengi, mental health. Shida za wapi? Za kichwa. Tuko na mashida mingi. Na wakati unakuja kuendesha hicho kifaa chako, just be very sober. Usilete stress za nyumbani kwa barabara. Unapata hata mtu anasimamishwa na ofisa wa traffic, amevaa reflector kama hii smart na kofia, uoni unaenda. Inabidi nipigie chairman nimwambie kuna gari imebeba vibaya sana, piga simu irudi. Si mara mingi umerudishwa kwanza wewe. Sio kweli? Nĩ ndereba wĩna afya na mĩikarĩre yao nĩ megũthomithio ũhoro wa stress management na ũrĩa mangĩka nĩgetha matige ũhoro wa njohi, drug abuse na maũndũ na afya yao ĩmenyererwo. Kuo nĩkĩo tũgũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maũndũ macio mothe tondũ wĩ ndereba wĩna afya na ndereba mwega wĩna afya njega nĩekũhota gũtwarithia ngari wega na amenyerere athii. Oho marathingata matereba gwĩkĩrĩra kũhĩmbĩria mũtugo mwega rĩrĩa mekwarĩria athii ao na kũiga ngari ciao irĩ theru hamwe na gũtiganĩria mũtugo wa kunywa njohi rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Wakati tunaendesha magari zetu kama drivers, kwa sababu I believe wengi hapa ni madereva, we need to appreciate what we do in terms of customer service. Wakati uko kwa hiyo gari, customer service is very very important. You need to know that this circle of viewers imesimama sababu yako. Ile kazi mnafanya ni mzuri. Ensure your customer service is up. Iko pale, iko level ya wapi? Juu. Vile unaongelesha abiria, vile unawahandle pale kwa stage, wale watu wanakuanga pale kwa stage, vile mnakata tikiti ya kwenda mahali abiria kama customers wenyu wanaenda, have courtesy, lugha mzuri, heshima, kuwa msafi. Tunaelewana? Wenda muthii akuo wega na muthii akinyio kuria agirire wega na akinyio gutari tweherie uhoro wa accident cirekeka barabara-inĩ. O maũndũ maya mothe kĩrĩa kĩratũma matwarie ũhoro wa mental health nĩ ũrakora rĩngĩ ndereba kana mĩciĩ yao tũtindaga na macira ũkaigua mũndũ nĩaumire wĩra nĩ ũndũ wa stress ciake athiĩ agĩneglect family yake na nĩtũrenda mamenyere family tũmokĩte wĩra ũyũ nĩ wĩra o ta wĩra ũrĩa ũngĩ na nĩtũrenda family ciao irũgame wega. Ngiribota Inoro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa mwĩkũĩrwo wa ũici wa thimũ nĩ arokire kũrumio bara na kũmũndio mwaki-inĩ mũingĩ taũni-inĩ ya Kasarani harĩa thitĩnji-inĩ ya Equity kũrerĩkana ndereba wa nduthi ĩrĩa mwĩkũĩrwo ũcio uma nayo nĩwe ũhotire kũnyitwo nĩ mũingĩ rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũgũthire thimũ ahotire gwĩthara na maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani arĩa megwĩkinyĩtie kũhonokia mwĩkũĩrwo ũcio nĩ matoririo nĩ mũingĩ ũrĩa uma na marakara ũgĩcakaya kuongerereka gwa ciĩko cia mũingĩ kũguthwo thimũ ciao. Mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya City rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo.
tutirihire kuria mwena wa gicwaini kuria atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro wa Linda Mwananchi moigĩte nĩ marĩkĩtie kũharagania kura ciothe cia President William Ruto. Matongoretio nĩ seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna. Atongoria acio moigĩte nĩ mehianĩte gũtigĩrĩra President William Ruto agakorwo arĩ president wa gwathana itĩna rĩmwe. Mekwaragia marĩ mwena wa Taita Taveta kũrĩa kaunti-inĩ kana kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa moigĩte wona mayũkia thirikari nĩ magatuithania mathĩna mothe megiĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩgũmagĩra mũingĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Wakati tumeanza hii movement yetu, Mheshimiwa Mwashako, tumetembea na wewe na tumeenda Kenya nzima. Tumekuwa kule Western, hakuna kura ya Ruto kule Western. Tumeenda kule Nakuru, hakuna kura ya Ruto kule Nakuru. Tumekuwa Umasaini, hakuna kura ya Ruto huko Umasaini. Nataka nijue, anasema hapa Mwatate ndio kuna kura yake. Mwatate munasemaje? Thaa inyanya ĩraĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa kenda. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũcemanio rũu nĩ ũthire. Mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia. Mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba itarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Rĩu ũhoro wa kũgitana mabati matakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro, gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena mid-year sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tirathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara o haha mĩtambo-inĩ Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathiĩ kũgũra ndawa ya gũkinya magego ona kana ya gũthambia kanua gaku ũgatigĩrĩra atĩ ĩno nĩ ndawa warora. Wa mbere, expiry date, tondũ andũ aingĩ matimenyaga atĩ ona ndawa cia magego nĩ cikoragwo na expiry date. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ, mũthemba wakwa wa ndawa ĩrĩa hũthagĩra rĩ, ona kana hihi tarĩngĩ kanua gakwa rĩ nĩ gegũtwarana na ndawa ĩno. Wacoka mĩhũthĩra mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ ona kana ĩtatũ, no ũrore mogarũrũku marĩa maracenjia thĩinĩ wa kanua gaku, tondũ kũrĩ ingĩ cigũkũga cia magego, kũrĩ ingĩ cigũtiga cia gwatũra kanua ona kana ingĩ ikũhe ironda. So tigĩrĩra atĩ ũkĩgũra ndawa tũgũkũra ndawa ona tũgũkinya nĩ tondũ ĩna raithi. Tigĩrĩra atĩ wagũra ndawa ĩkũmenyerera nginya kanua gaku na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Hata kĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga kũingĩra hour 2 na tũratongorio na mũndũ ũgwĩtwo wa waya.
nyume guku gwakuona maitho ngigathaitha guku nie ndigacoka no riria ngigua ndandoga nyume guku gwakuona ngikoha kiremba guku nie ndigacoka umaga nyumba furaide kiroko gathie wira ritho ndiri ugukuona na thimu ciakwa kahoria ugacoka ringi sande no gokore muri ukagiro ngorio tuire ku ukaruta murera no riria ngigua ndanoga nyume guku gwakuona maitho ngigathaitha guku nie ndigacoka no riria ngigua ndanoga nyume guku gwakuona ngikoha kiremba guku nie ndigacoka maina wa two bros geithia muturi wa Amco Properties Limited guria nduiguaga thondio kiuma nyumba kiroko mucio rindu ciana igiri na ndotigeirio cia kurio kiinokore muriu no kinungaga choma na nduri thoni cia kanua nio kugo kunyithia mbaki no riria ngigua ndanoga nyume guku gwakuona maitho ngigathaitha guku nie ndigacoka no riria ngigua ndanoga nyume guku gwakuona ngikoha kiremba guku nie ndigacoka dayo wa Ditech Mobile Spares geithia migunda wa Alabama kae ng'ombe yago kamoye ndaga kumwo mahuti na wainde ng'oge kinya no erendo eruta iria onere ngiredi gutire kinde ngiumio rathie koutia mukamo igakora rwati no riria ngigua ndanoga nyume guku gwakuona maitho ngigathaitha guku nie ndigacoka no riria ngigua ndanoga nyume guku gwakuona ngikoha kiremba guku nie ndigacoka Francis wa Road Cruiser Fasio oge kaigwa ege kaya nendo mena tigitero iye tonga hinyo bioga na poasi akigwa ona gerie kwe inya wa ya ndinge otane ore ndie nyomagalete oto ende wa meako no riria ngigua ndanoga nyume guku gwakuona maitho ngigathaitha guku nie ndigacoka no riria ngigua ndanoga nyume guku gwakuona ngikoha kiremba guku nie ndigacoka Muriithi wa Kwiru Studio 56 Salimia Waweru Gatungi Ali Eso jega ndukirio kwa mwana witu naigua haya anatoa vitisho baridi nie no noge nie no nyume nie agaduye na hindi yo ngoro wele uri muru ukiuge ati agedi ukiuge ati aremu no tutirira na kuga ndi akagwata ya wakine ageigua kou nä kwa må iga igå rå rä aya ke twakä ingä tå igua ngä nake wä haha å cio akä noga å rä å ngä wä Sayuni ätagwo thä ndagä tarä kamauana naboguo tarä witå amamongä witå ndingä kå ikia switi mwathani arogocwo kwaga gå tuä ka witå gwatå må tuä ke wakwa mama uraigua atia ndiraigua ndi Sayuni kundu kwina raika warekia hau ugwate no nguthie kwira maitu karaci uraigua atia ndiraigua ta ngiuga mbu no uwe kiuni warekia hau ugwate no nguthie kwira ba amwe na andu aria maraigua me Sayuni ni undu wa maundu matiganite nä ta må ndå wä two ndagä tarä Kamau arandetie imbä te kanjuä akenete akenete akarenge nä å må ä nä arä gä te kå
Saimu ndure waigego riakwa ningi nduri muthaka Jude maina jerira na ici nesitona Joyce ni utete bau Moire tumwega tawe koke ciarira mondo ciana ihana mugambe wa mama uraigua atia Iraigua ati Zayuni kondo kwina raika warekia hau gwete no nguthie kwira maitu Karaci uraigua atia iraigua tangiuga mbu no gweke oni warekia ugwete no nguthie kwira baba Martini waro Martirio no nyonagira maina tubros Aria kuria gacoco kigumo wendo yo wito nawe wa mama koragwo ana timu ya mubira masambiki moka mbere maikare kando merorere muthako Timu ya Dawito Karaci nawe nahodha ngwĩtaga kĩnara ũngĩgũtha pena njage gũbanga ciari nĩmenyaga nĩ mbaũ wa mama uraigua atia ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ Karaci ũraigua atĩa iraigua tangiuga mbu no gweke oni warekia ugwete no nguthie kwira baba jaraba matunda urio harenda gũrĩti ndũnyũ Ejoni wakahedimeni rĩo kũrĩa ya rũgongo kamũgũnda gakwatĩri ũrĩa mwega ũrĩa ũtateaga variũ seng'enge ni ng'ombe ngũkũ irigĩra wega nyandĩke umbwa kari mũgũnda ndũrĩ waria no ngoro yakwa mũnyendire kĩwarie we wĩ supapa mama ĩna bataraica we ũrĩ mũrĩmi njorua wa mama uraigua atĩa ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna raika warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ Karaci ũraigua atĩa ndĩraigua tangiuga mbu no gweke oni warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba Ndomi mwana gatanga geithĩka mũno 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 wĩ harĩa hagwĩtũkia Michael Shop geithia matomati na ũkanjĩra tũgeithanie kũrĩa kwa Matharo Butchery Gatũra na mũndũ ũgwĩtwo wa Vivian wa Kĩgono na customers ya othe mageithĩke na nĩ ndĩramenya mũthuri ũcio ũgwĩtwo Matharo mũthenya wa ũmũthĩ na wĩra atũmanĩte akĩenda kũrigitithia mwana wake na tũgakĩhoka inyuothe nĩ mũraririkana gĩathĩ kĩu gĩcogo na ũrĩa ũtegũkĩhota gũkinya rĩ tamaka mahoya nĩ mega ĩyo njũkĩ na ngiri rĩngĩtĩka ngiri hatarĩ igana rĩu rĩaku Jimmy Karis kana nĩ atĩa ndagĩtarĩ Kamau ana net wĩthwe tata aya atakĩrĩ ũndũ ũngĩ na ndona Joyce gũkũ mathaa ta merĩ ũguo ta harĩ ũndũ auga na iga atĩrĩrĩ hebu ngoja kidogo nisikie ũkwambĩrĩria ũguo kana nĩ ũkũina wega Joyce one ũguo Joyce wa mama Tio ego agawe diwa modo tiwo wakai nano kore ake makoya gero maoru matike na gawe geteitheka nano kore ake makoya gero maoru matike na gawe geteitheka reu makereko moke meonere na mekire wira wa wate haria ikagio tiwo ego aga reu makereko moke meonere na mekire wira wa mate haria ikagio tiwo ego aga maugaga ndirĩ hakiri ona nĩ
meonere na mekire wĩira wao atĩ harĩa ikagio ti wegwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekire wĩira wa ma atĩ harĩa ikagio ti wegwaga gĩtawa scrap na kidoni ruta wĩra biũ na igoro inyitane niĩ na thĩna tũtingiumanwo makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa ikagio ti wegwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wa ma atĩ harĩa ikagio ti wegwaga ũngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ no ĩkũgũrũkie ona no ĩkũhe hatithĩria kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa ikagio ti wegwaga rĩu makĩrĩ kũ moke meonere na mekĩre wĩira wa ma atĩ harĩa ikagio ti wegwaga gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga wega ta rwĩmbo rũhũre wega kuma kĩambĩrĩria nginya rũgathira ona nakĩigua marorio menakũ ona enjũ wa mũrĩithi nĩguo eroria makĩrĩkũ rĩu makĩrĩkũ moke mone mwaki wa Ngai ũrĩa ũraragio nĩ magoto inda hau nĩ hega Joyce wa mama ona ithuĩ tũkũria mekũ matikaneragwo Ngai kogwa the boo Asuria imaitho makoro cianyu wirorere wirore orute kagũrũri ũyũ nĩ ũgĩ wa Ngai ũrutĩte wĩra nĩ wega aratakwa ena ti ũru nĩ tũkwendete kũina rũu kũrĩkia kamino no twethima mũno tũkaiga wewe goja mutikikĩnjĩra rũu nĩ rwĩmbo rwa mũkarara na nĩ maheni ndigwĩciria nĩ rwake na no korwo nĩ rwake no kaĩ tiruo tũgũcaragia we kamũiga atĩa na thaa 8:27 cira waithagathaga orotoma aya akere guo getawa mama na mamu ao gaceri na mamu ao mageitheke ona
na niĩ ngĩmwendete mũno ũrĩa me mĩtambo-inĩ ta Mwangi wa Promise Butchery arĩa kũrĩa mwena wa Juja Farm na ũkageithia gĩthĩna sana. Ona mũrata wako wĩtwo Stanley Wachira wa Mũrata Butchery agĩithĩke mũno mũno. Aya. Sunset wendo o muthemba ũcio nĩ ũtũraga hihi akũnyuĩrwo marathioni. Atirire Karaja Black Nesta Karaja wako wakairwo na simu wakarura kamwenya kana Patricia Wachira. Yona mzee lining na guka PC na Jerry waga Dhuri Mary Michael Nancy Nanziki Motho Lefty na Nyiswa Magomano. Miss was Wajakoya na mudo wetu ikama machine na kora mambo ya natabe Jerry na msika Parosinia. Yona mudo wetu ole ya waka na mudo wetu sukuria wako mukagwe Tea Factory to na Kate. Ona mudo wetu geshiru waka hoera na mesho amiro wa Murugaru Baba Njau. Wanyoike the mechanic. Kumfu ya githe batake unio miwe mudo wetu shikoka hadasa na Steve Touch. Na hari mudo wetu Betty Mwangi Bahaha Wanjiru Muina wa Boy na mudo wetu Jenkins Mwangi wa Ben na mudo wetu mwandiki wa Hana Freddy Ribbon. Ona mudo wetu Jose Mwokuri no Kegaba mwene Garariga na Francis Gashira Mwangi wa Gashu Daniel Fudi wa Dakaine na Wagashu wa Kabio. Aya. Yetera imodhuriti kwa giwa ndugu. Ona Boss Baby na Nkoki wa Karish. Na motigatige Olivia Kefas. Na pole nyingi ikinyere Jeni wa Githũrai ũmũthĩ makĩhurukia dadi wa gwĩtwo Samuel Ndungu kana ithe wa Gatia kũrĩa mwena wa Godi Naivasha. Pole ni sana. Ongeithĩria nyina wa Wambui angire thingoria ngũgwĩka atĩa na thitima wa ndora gĩthũngũ na nĩkĩ
na nä gä tiro ritho rä menaga njamba akirere mundu gwitwo Steve Touch kuma mwena wa Githumu Kandara. Aya Njuguna wa waziri uri Kenyona Geitheka yugaga ndirä na wa gwĩka mũthikani ndarĩ hĩndĩ athikagwo mwendwa wakwa ndingiuga gĩkaina na nĩkĩ na nĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba nũkĩngeithanirie kũrĩa mwana wa Camo Gacuhĩ wa Between ũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Kariũki Mũiga ithe wa Ciko wa Saimo Mũng'eng'ano na ikari othe a Ũmbũi Camo thĩ mũnene ndũhĩtũkagwo nĩ nyoni na gũtirĩ njamba kinyaga mwera gwatuka yugĩte ondũ niĩ nĩ rwara ndatema na nĩkĩ na nĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba njugaga ndirĩ na wa gwĩka inakuorota nĩ karaketa na rũitara rũthekaga rwĩ riko kĩũndũ kĩndũ kwa mũndũ mũnyinyi na nĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba nĩ wega kĩnjugaga ndirĩ na wa gwĩka inakuorota nĩ karaketa na rũitara rũthekaga rwĩ riko kĩũndũ kĩndũ kwa mũndũ mũnyinyi na nĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba ũrata wakwa kiuma gwaku Kanunga ũkagera itũra rĩa Mũcatha ũkĩgeithagia Mesia wa Wairimũ na Kĩriũko anga na ngũmwana na nĩkĩ ritho rĩmenaga njamba ũrata witũ ngũria ngũgwĩka atĩa ongeithĩria nyina wa Wambũi na ngirĩthi ngũria ngũgwĩka atĩa na thitima wa ndora Gĩthũngũ na nĩ gĩtiro ritho rĩmenaga njamba na nĩ gĩtiro ritho rĩmenaga akinya mwekire ndũgakĩhĩtũke Maina wa Magũrũ ndakaigane ritho rĩu rĩrainĩrwo aya na nĩ gĩtiro ritho rĩmenaga ona wa Kamanũ wa Kĩrere hota kuga nĩwe ritho anga rĩao anga rĩkĩmena anga ndweciragia Ngai gĩthiĩ gĩtherera ithuĩ tũthakĩre na ũru na no kwĩinĩra gũkũ studio Angoi mũtirima wakwa kaĩ warakara tondũ oya mũhuko acũndacũ waigĩrĩra ciande ndikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu tũkĩaranĩria niĩ na Wacuka ĩna inyuĩ ndĩrona Wacuka nĩkĩ mũrenda kuonia nyoni na mũkamo igakũrakara nĩngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake tondũ nĩndamenya nĩndakũhĩtĩria waria na Wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga waria na Wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga ũmũragia kana no anyende hanini
nake konjeraga tiga itherũ ndũrũ na no ekonjeraga nĩ aragwĩtigĩra na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno nĩ wakĩigua ndari ndũkamene wacuka tondũ nĩ niĩ ndĩmwĩthecereirie ta ndutu na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũbutu na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũbutu Jimo wa kĩhome thaya ndakumbũrĩra nawe kĩndekere ũici angĩyumbũra ndahũragwo mũno ũici wa mũthenya ndikũĩ nĩ nguonwo ũkunga rũriĩ ndĩna cuka mweru ũkunga rũriĩ ndĩna cuka mweru ame witũ Jimo tangĩitheria mũno ndereva ciothe cia kũrĩa Gĩtugĩ Tea Factory waambie na wapenda sana nawe kĩndekere ũici angĩyumbũra ndahũragwo mũno ũici wa mũthenya ndikũĩ nĩ nguonwo ũkunga rũriĩ ndĩna cuka mweru ũkunga rũriĩ ndĩna cuka mweru Dani wa wandu itheka mũno mũno na ũnjĩre atĩrĩ Shamata maroiga atĩa nauga na ihenya ndigagwĩkĩra ciugo kanua Dani Shamata wanasemaje Enakuwa biashara-inĩ nĩ maigĩte ũndũ mũtirima wakwa naĩ warakara tondũ oya mũhuko ndacũ waigĩrĩra ciande ikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu tũkĩaranĩria niĩ na wacuka tũkĩaranĩria niĩ na wacuka kũrakara nĩ ngũkumbũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake tondũ nĩ ndamenya nĩ ndakũhĩtĩria waria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga waria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga Aya mũndũ nĩ wa marĩ wa kũrĩa iria-inĩ kaga Thengiũ mũno nĩ kũngeithia kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri rũcinĩ kĩroko ũragia kana no nyende hanini nake kũnjĩraga tiga itherũ ndũrũ na no kũnjĩraga nĩ aragwĩtigĩra na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ndĩhithĩte mũno Mũndũ nĩ Lawrence Ndũrũ ũrĩa mwaku makũrĩa itũũra rĩa Ndeia Agana maũndũ mathiaga magĩcenjagia tondũ rĩu rũrũ original ithe ndũĩ noguo twakĩrũinagĩra kũruga kũrĩa mwena wa Mĩrĩngu ti Ndeia kana nĩ mwena ũrĩkũ Kanema gwitũ nĩ Ndeia ng'ombe ũhaka-inĩ wa kabina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi no kwa Super Ndeia moi inda Ndeia ng'ombe nĩ kuma Gĩkambũra arũthi gĩtĩka mangũthigio auma thigio tũkinya Ngũirobi tuge tũrutĩrwo tũrĩa mũciĩ ikũwa wa bosi ndakwĩrire niĩ rĩrĩa ndoka hanyua majani marĩa me Gatakĩ sawa rĩu nĩ nderwo makũrĩa Gĩtugĩ nĩ ngũnyua inda
kana mwire mutware thenema airĩtu andĩiana tigũtũrĩka endete wĩra gũkĩra ikeno ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ nĩagũthiĩ mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma yũriyũri wa kĩmende ngeithia wanjĩkwa sase mũtiũkendĩia muone mũhiki ina njarũmi macuka na nyori na mũkinyĩre wa gũciarwo naguo ndarĩa menya kuongerera nguthi na wega wake ndũngĩmuoya thĩ no nginya wambe warie na ciari ake warĩkia kwaria makũhe mũhiki matiendaga wendo ũrĩa mũmbĩke nderwo na waru cia kũrĩa camata nĩ ngũrĩa nani kama mimi ũkana mũgwage kabura na ikirogotererwo tũ karati na tũminji onio wĩ ingĩ njohi inda ndĩitagwo thĩ ũngĩmĩita thĩ nĩ ũkuga gĩtũmi mbere ya thuri na cibũ andĩia ũcoke arute kĩrĩa ũgũtuĩrwo cupa ndĩia gwitũ nĩ ndĩia ng'ombe ũhaka-inĩ woka bina gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi cupa ndĩia na nĩ ngai ũrĩa mũironge nĩ kaba maitũ na unyo wake kaba banema na wega wake kahora Obliflosi ejeria wa boy wanene na nĩ kaba mũno shiko kenyaga gwĩtũndĩia no wonaga yũriũri wa mĩtumba na shiko Frederick Imraj hoye ndani ya studio 56 kitana moridhi tũkiuma kũrĩa supandĩiarĩ tũgatiga mũndũ ũgwĩtwo ndũrũkũ nĩ mainire mena mũndũ ũgwĩtwo banema rĩ tũcoke kwĩ mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa njororoko ahota gũtwĩra njororoko nĩkĩ kĩega hihi tũcoke tũkĩnyitane na kairĩti ga kũrĩa mwena wa kangangu kongo-inĩ ndio hiyo sasa Anaruana naromenya na nokĩothiga ndĩharia nokanyuĩrĩire nĩwe ũmenyaga atĩ nĩ karĩrita na ningĩ mũthĩrogo-inĩ na ũrĩa rĩthacerwo mbogo na mũherithia ngĩenda ngĩkĩgiria nĩ ngagunĩka na mũherithia ngĩenda ngĩkĩgiria nĩ ngagunĩka reke ngũuke mũkono ona gĩkũyũ nĩ igire ona nyoki ndĩgĩtũire ongaga nĩ gimaraga thutha wa gũtuba tubio na gũteithio neti waki ya wendo wa mamĩrĩhu nĩ hĩndĩ wacoka mũciĩ ya wendo wa mamĩrĩhu nĩ hĩndĩ wacoka mũciĩ nĩkĩo mama nĩndahuha caro na nyanĩrĩre nĩwe kũhingĩra gĩgĩũke mwendwa ũinye iũha wona ta ngũkua ũregaregerie mwendwa ngĩtia wewe rĩ igũrũ ona hunyũke wendo wĩ sawa unyũa mwĩrĩ tigũkĩgandari wendo wĩ cama kĩrĩrĩ kĩũguni mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa akinya njererũke mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa ikinya njererũke Alex Koigi ũrĩo Denmark aratakota maumborĩire ndeto citũtwe nawe makĩanjĩrĩria gũciaria atĩ nimetupa mbaũ makũhũthia wendo waku makaiga ndũkĩndũ kĩoyo no nĩ njanũkĩte wendo mwega nĩ ũrĩa wa thakame no nĩ njanũkĩte wendo mwega nĩ ũrĩa wa thakame
ndĩratũire ngũthaithĩte o kanjĩra nyambe ndĩ njaro kumbe nĩ ndeto iria ohetwo ira gũthũkagia akiri acio marakwĩraga ndĩ mũhunyũkwo kamatiũĩ kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga Lekya mama nĩndahuha coro na nyanĩrĩre nĩwe ngũhingĩra gĩgĩgũke mwendwa ũinye iũha wona ta ngũkua ũregaregerie mwendwa ngĩnjia kũrĩrĩrĩ igũrũ ona hunyũke awendo wĩ sawa hunyũa mwĩrĩ tigũkĩgandari wendo wĩ cama kĩrĩ kĩũguni mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa nginya njererũke mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa nginya njererũke seneta Irũngũ Kang'ata geithania Mũrang'a matohohonie ngũheo nĩaratandĩkwo igua rĩngĩ rĩu nĩndĩcũranĩtie ngona kaba wendo waku tondũ kwerirwo nganja huhumiza matumbo kamũnyaka wa mũndũ ndũrĩ hĩndĩ ũkamũhĩtũka kamũnyaka wa mũndũ ndũrĩ hĩndĩ ũkamũhĩtũka ndĩronete njeterere biruge na wĩihũre na mũndũ akĩrira gũtirũ ndũngĩno kũbatithio nĩkũcoka ndũme athuri mamenye atĩ ndũnakunga nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ tondũ mĩaka no ĩrathiĩ nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ tondũ mĩaka no ĩrathiĩ Lekya mama nĩndahuha coro no nyanĩrĩre nĩwe ngũhingĩra gĩgĩũke mwendwa ũinya iũha wona ta ngũkua ũregaregerie mwendwa ngĩnjia kũrĩrĩrĩ igũrũ ona hunyũke awendo wĩ sawa hunyũa mwĩrĩ tigũkĩgandari wendo wĩ cama kĩrĩ kĩũguni mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa nginya njererũke mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa nginya njererũke Samido Justin Kamau ũrĩa ũgĩkomba ndogo ũithagia mbathi Mheshimiwa Ken Gashuma salimia watu wa Juja Waboi wa Nyoto director wawe yoyo ikatire kana otige watu eyo onawe mwĩre ona nĩegũkua atige tu please Samida wewe diga Machete wanirie rĩndĩ wakua maica ngoro yakwa gĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro tarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega Machete
onda kũgũrĩire tondũ mbica ĩyo agĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega wanirie yũkanjiarĩra twana tũtue maitũ hau kangĩndue baba na rĩu wĩ na ndaya mwanake ũngĩ gũtirĩ ũndũ nĩwathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ nĩwathũkĩirie maica njokerie mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica ĩyo agĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega Jauma gĩcagi Jose ndoka Nairobi ndakorire anake hadisamu mena ithori na mena mbeca nyingĩ ngĩkĩrigwo ingĩhika gĩcagi atĩa ngĩkĩrigwo ingĩhika mboco-inĩ atĩa njokerie mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica ĩyo agĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega gũthinga ũkĩanjĩrĩte ijiwe na mũthuri ingĩatindi ejose ngĩhũbuata yaikĩtie angĩcione mũhĩnju ndĩmũture ahane tũirio twega ndĩmũture ahane tũirio twega njokerie mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica ĩyo agĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akamenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega Jauma gĩcagi Jose ndoka Nairobi ndakorire anake hadisamu mena ithori na mena mbeca nyingĩ ngĩkĩrigwo ingĩhika gĩcagi atĩa ngĩkĩrigwo ingĩhika mboco-inĩ atĩa njokerie mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica ĩyo agĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega gũthinga ũrĩa wangarĩ wĩ macete we onawe Jose wĩ machete heria nginyama-inĩ onawe ndũkĩũmaga gũthinga we wangarĩ wĩ thubu wa makerũro niĩ rĩu onawe rĩ wĩ kĩmani kĩmanoko atĩ njoa mũrĩithi gakĩgucio kanehere haha waiga rũmwe rwa ATM rũrũ rũinaga ũrĩa rũkwenda
Demina madani koko gwito gikoyo-ini Joia toire nyuagwo nĩ athuri na atumia magongo na ine mao na maingi marĩ mabata nĩ gwaitangagwo njoi ya kuoya kĩrathimo manake akĩhikania kana mũirĩtu akĩhika nĩ gwahũragwo njoi ya andũ a mũhĩrĩga yanyuagwo nĩ athuri hamwe na atumia yao makarathima ciana ciao cio irahikania Muchungi agiye murimo ne wathĩnjagwo kaburi na gũgaitangwo ganjoi gakũrathima mũciĩ kanyuagwo nĩ athuri a atumia na mũndũ mũgo magathondeka mũciĩ na mũrimũ ũcio ũgathira na hĩndĩ ĩyo yanyuagwo no andũ arĩa kũrũ atheri gũtionekaga mbara wagaru no maramari anake mena airĩtu matingĩamĩturumire matikamarare matigathagia igongona Ndiwe kana igwa hau enjo na munyaka uria ndi naguo ni ati no ngucokerie abotige kanyuagwo nĩ athuri a atumia na mũndũ mũgo magathondeka mũciĩ na mũrimũ ũcio ũgathira na hĩndĩ ĩyo yanyuagwo no andũ arĩa kũrũ atheri gũtionekaga mbara wagaru no maramari anake mena airĩtu matingĩamĩturumire matikamarare matigathagia igongona makata msenga ni uraigua anake na airĩtu gũtirima bana rĩu nĩ amba utari maũndũ nĩ metĩrĩki anake mena airĩtu ũmũthĩ nĩ wene njoi athuri mena atumia manyuaga marĩ chonjo nĩguo yawa nditikano ya rika rĩrĩa mumo tondũ njoi matukwaya rĩrĩ mwana na nyina mũthuri marĩ na mwarĩ ũkũmona mba makĩnyua tondũ njoi ĩno ya mbeca rĩrĩ mwaka nyagacho no mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kwĩgũrĩra geithĩrio wa Gatungo mena wa Mwangi Mũthuri ũkũmĩnyua nĩ anyue nĩ mbeca ciake mũndũ wekaga ũrĩa kwenda njoi ti ngoma ati nĩ amba utani mũtumia ũkũnyua nĩ anyue nĩ mbeca ciake mũndũ wekaga ũrĩa kwenda njoi ti ngoma na hĩndĩ ĩyo maraina me njonjo mwanake ũkũnyua nĩ anyue nĩ mbeca ciake mũndũ wekaga ũrĩa kwenda njoi ti ngoma na mũirĩtu ũkũnyua nĩ anyue nĩ mbeca ciake mũndũ wekaga ũrĩa kwenda njoi ti ngoma enjo taneka ũguo iga nĩ waigua njoi ti ngoma mwendi kũnyua nĩ arekwo anyue njoi ti ngoma mũndũ ũtarĩ rũtha no monde tondũ rĩu ningĩ twagĩthiĩ hau anga nĩ twauna mĩhaka njoi ti ngoma nĩ aikare na rĩera rĩu njoi ti ngoma mwarimũ Kemiti na tige gũcambia nyui njoi ti ngoma haya na inyua nyui ndakarumwo njoi ti ngoma ici ĩmwe tũkũmire ti ngoma andũ aitũ njoi ti ngoma Ngai wendi kũnyua nĩ arekwo anyue njoi ti ngoma atĩ na mbauteni ũrocemania nao rũcinĩ rwa ithatũ na thaa inya andũ arĩa tuongo twa njino njoi ti ngoma nĩ inyua arĩa mũmĩthũkagia njoi ti ngoma mũndũ anyuaga cuba kamwe njoi ti ngoma nĩ kairumi na inegene njoi ti ngoma njoi ti ngoma andũ aitũ njoi ti ngoma wendi kũnyua nĩ arekwo anyue njoi ti ngoma tũtingiuga ũguo mahinda-inĩ maya tondũ nginya ina marĩtwa moru biũ akamũgondora kũ aca rĩu ta rĩu ĩnjũ ũngĩkora na mũgondora rĩ cuarĩ ndiva ya Kĩrĩnyaga acoka Kĩrĩndĩ atĩ aranyua ngamũgondora agagatata agagathuri andũ aitũ twĩrũĩra mothe kũu nĩ gũthirimana mothe rĩu na mwamba mwaheo kĩrĩra kĩayo nĩ rwĩmbo rũrũ ti hĩndĩ yoka Gĩkũyũ-inĩ ona tene yarĩ o kuo no nĩ yarĩ na mũtaratara na magongona mayo neneyo marĩ ta njĩra mũgondora nĩ wa igongona rĩrĩkũ kana gatata kana gathuri yonia magongona gani kana ũranyua ũkiuga nĩkĩ ũreka rĩu ndagĩka-inĩ tena ũguo rĩu nĩkĩ kĩu ũigĩte hau
na mundu angikuona biu no ne tutangika maundu mangi na mangi amenya ta makatigana nyamu yo ranyu hau tondu igucoke tume utinde handu mbitwo ni gikanua ugacoka ugathi kwariria mundu akarigwo ko kurite mukimo wa meru ugacoka ugathi handu ukarigaga niki muranirie na mai ugacoka ukagerera handu guo muhiuko guo andu makambiri kweheria mathanwa tondu ungihota guikara utari nyamu na mundu niki kiu athie kweigerera ni tha kenda Inoro Miaraho. Tha kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ yũrĩtio gũteanĩria mathĩna ma arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa magetha ma mbembe gũthũkangio nĩ riũa inene. Gavana Jonathan B kana koti moja oigĩte arĩmi aingĩ nĩ marakomborete kana makombete mbeũ cia mbembe, bataraitha hamwe na indo ingĩ cia kũrĩma kuma kũrĩ thirikari. B yũrĩtie ministry ya ũrĩmi kũhũmũra arĩmi acio kuona mbembe nyingĩ ciromĩire mĩgũnda-inĩ itarĩ ngũrũ nĩ kwaga mbura ya kũigana. Sarume Mũrugi nĩ aratarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrikĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B ũrĩa ũrauga atĩ arĩmi a mbembe nĩ mathiĩte hathara nene mũno na atĩ mahota kũremwo nĩ kũrĩha ngombo icio mwaka ũkĩte na gũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ kũmehereria mathirĩ macio na ningĩ ĩgĩe na mũbango wa ũrĩa ĩngĩmarĩha. From the way I see the farm, in fact these farmers they don't go to their farms during the day. Wanapitia usiku because you cannot help when you see the maize yearning for water which is not there. Simply because tabia ya nchi imekuwa tabia mbaya kwa mkulima. So I think as we move forward this time, I would wish that wale wakulima ambao walitumia pesa kutoka kwa kuomba pesa kwa loans ya mabenki na zile za AFC na zile zingine, tafadhali tafuta njia ya kukompensate hao watu na kufuta hiyo loan ipotee. Hakuna kitu mzuri kama kusikia kwamba wameondoa hiyo loan yako, serikali imechukua tu. BRT ororere arĩmi amwe kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mambĩrĩirie kũrenga mbembe ciao iria ciũmĩte nĩguo mathondeke irio cia ng'ombe, makiuga atĩ nĩ maratarania hathara nene na kuongerera atĩ bũrũri ũyũ wahota kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa mbembe mwaka ũkĩte mũno, gũkĩririkanwo atĩ kaunti ĩno ĩkoragwo ĩgĩtarwo ta ikũmbĩ rĩa mbembe rĩa bũrũri ũyũ. Hauka kwĩna thĩna wa ng'aragu no nginya hathara ĩkorwo kuo, kamwe nĩ ahandĩte kuma ĩka 30 ĩka 50 ĩka 100 angĩ ona okorwo no ĩka na nĩ hũthĩrĩte fertilizer na CAN nĩ ũrĩmĩte mũgũnda no nginya hathara ĩkorwo ĩka. Rũrĩrĩ ũcio rĩu nginya mbembe iria ciothe igethagwo gũkũ cicabu nginya Central nginya kuma gũkũ ũguo nginya Turkana nginya Garissa. Rĩu twĩna wasiwasi na tũithue wiki nĩ ta Kenya ng'ima tondũ ithuĩ tũkwaga irio rĩu nginya ũcio Garissa nĩ aga ici mĩgũnda nĩ mĩhũu gũtirĩ handũ harau. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tuthie kũrĩa borithi nĩ mathingatĩtwo maheke ũthuthuria wa ngari ya kũmũndio mwaki kwa nyũmba ĩmwe, mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ mwena wa Kathande kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo hĩndĩ ya mathiko ma atatũ acio. Atongoria a kĩũteti na kĩendi nĩ makiuga nĩ nginya kĩhoto kĩa andũ acio gĩthingatwo. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Nĩ mathiko ma Kaudesi ya Gĩcũgũ, Ulisi Rwamba na Rogers Gitonga arĩo makuire na njĩra ciĩna kĩriga kũvĩtũkĩra mũtino wa mwaki. Itũra rĩrĩa Mũrara mathiko marĩa maratongoretio nĩ ngwatanĩro ya makanitha, mathiko marĩa maraĩ na Kieva. Daudi athiĩ kwa bamĩrĩ ya Gideoni mamwĩrire atĩrĩrĩ, tũtũ tũtingĩhota kwĩyũragĩra mũndũ nyũmba ya Saulo, na gũtirĩ mũndũ anayo mũtũngĩhota kũnina nyũmba ya Saulo, tondũ twĩyathĩni ta Rwamba na twĩyathĩni ta Rogers na twĩyathĩni ta Rũgũrũ. Mwathani arogoca. No atĩ wa mwaria ũrĩa ũrarũgamire kwaria agĩũria kĩvoto kĩa athatũ aya na ũthuthuria wakinyi gwĩkwa nĩ gũgũtigĩrĩra arĩa mangĩkorwo nĩo mekire ngero ĩno nĩ makinyanĩrwo nao. Kũroneka ta kwa ĩna njama kana kwĩ ũndũ wabangĩtwe nĩ mũndũ either nĩguo kana tiguo, twĩragwo gũtirĩ mwĩna mũcũthĩrĩria wana ũrĩa wekarire thĩ akĩthugunda kana akĩbanga ũndũ ta ũcio gũtirĩ ngũrani na ũrĩa warutire wĩra wa kũrĩkĩrĩria, na twĩragwo atĩ Ngai ndakareka mamembererarĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia andũ arĩa ĩngĩ. Tũmũrendaga kwĩyokomesere thaino thiũkarĩ ũkatuomesere tu thiũkarĩ
kiria urena kio thiini wa kindu gicoku no ravandire mucio uyu na watiga ngumo iro rendaga gutiga ndutigitwe ni thina na thina ukumite vuva tukiumagarukagia andu icurũcio rwaku rugakorwo rwikaria atia gukumvonge cia uthuthuria ikiurio kwivika na gutigirira ario mankwa nio mekire ngero ni marakwa makimenyekana kieva kiria ni nakio ni ati maundu ta mama ni moneku kagari no afumono na mamwe ni andu mekite maundu ta mama lakini bado tutia nyitu answer. So ni kuuliza vitengo zote za serikali tupate jibu ya hili swali tuko nalo kila wakati. Najua Justice MCA elected Mwariama na kuomba sana ufanye juu chini ndio hii familia iweze kupata justice, tuweze kupata mwenye alifanya hii vitendo, kwa sababu si vitendo mzuri. Athatu aya makwire kumanagia na mutino wa maki uria gwathukire kiroko gia tariki 8 mweri uyu na kuvia na magatwika muu. Athatu aya mathi kwambirira ri imwe guku andu a mucie gwata wanarata meterete maumira ma uthuthuria wigi kirekio kiathire na mbere utuko ucio wa tariki 8 ngi reportera kuma kaunti ya Embu bitagwo Anthony Ndwiga. Thaa kenda iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mundu wa Njoroge tondu na horera haria gite-ini ri. Ng'ash. Yes, Wamboiji. How are you? I'm very well. We uhana atia? Nie ndire na uru wi. Ona ni ndire na uru. No hapa kule. Horeirio haha ndireterera unjire hatiriri. Nijua andu ni marakenire muno. Kuria mwena wa Karau. Kuria Ol Cloud. Na gikeno kiu gigatamba bururi wothe wa Mugikuyu. Exactly. Nijua uhoro ucio ni umokite wega na njira nene. Muno. Na ona uri ungi urakihotirwo ri. Atakiri undu ati munene. Akiri gukira kwihura na kwambiriria thabari ya maundu maria mangi agikaga. Mundu rumerago no amatiruka maingi. Eni. Riu ndagatindi akimaka. Arahoke ehure niguo thabari no iguthie na mbere muthuri ucio gwitwo Mucina ona ndabati uko na thina tondu riri maendeleo macio mohothe maragitwarirwo mokite ni tondu wa itemi riake gukorwo atiriri no uragitindikagwo na agacoka akamenya Samiri muheshimiwa ari githio nake ndakire na ihinda riake ria gukihotwo ari na ihinda riake 2022 ri niguo niwe wahotetwo ni mheshimiwa Mutigaire Njuguna wa Kiaraho one koguo macio no maundu ma kawaida makihanikaga thiini wa ihitahitano cia muthemba ucio no tugikagethie na mbere na kugathiriria maundu mega turonie na andu akuria mwena wa Karau exactly tondu oni maraheanire murugamo wao ni mararirie ni moe guthura ya kuiga ikumbi na gute ida ya kuhandwo ya kurio ithaa riu iria ihuthikaga riu no horo cio gathira niguo riu ni mataukitwo wega maundu macio mothe tigwa maundu magicoka kuumirwo mothe very unfortunate kurerekana kwina anake ta eri uguo moragirwo muthenya ucio ona gutuika birithi ni maragithuthuria ndeto iyo riu ni uhoro utakiri bwega kwari na ngunzi oro ku gatagataine kau no borithi ni marakirora uhoro ucio kwatuika miri ya wangeronekire hwai no cio ngwonekana rucine na ndirakiona ta turerwo tucokie ngatho ni undu wa githurano gitarari na ngahiha Minister wa Interior kamera ngi akio ri kana microphone teno turaria nao ya akio ri mundu ni etikiritio kwaria maundu maingi ne karia ke matagatari undu gatauga exactly atikiri thina no ndure undakaritie ri ni kuona mheshimiwa omwe ikanonia ka video kau mheshimiwa mugima ati ni umwe wa aria marari na ngunzi kou mheshimiwa muthure na naramurikirwo na hwaini nyumba imwe ya mohoro na ndirakwira kwi maundu mundu rimwe aracemania namo ukenda nginya kwamba kuigwa clarification kana ni uhoro wa ma kana ni ndeto cia guthugundwo kwi maundu matabataire kugiritanio na rito riu ritagwo muheshimiwa riu ucio ni muheshimiwa wa thaire kuri ucio riu hari Wanguni hari uraria miario mibuthu ucio riu
ucio riu ni guthukia muno ni urona ndeto icio hari angi na ona ndungihota gutarania ndeto cio ihana atia riu andu acio othe ri ni ithaa ringi nguthikagiriria mundu gwitwo riri mundu gwitwo Mheshimiwa Kimani Ngunjiri wa kuria Naikuru agitariria uhoro wigie aheshimiwa aya mena miaka minina nini na aheshimiwa aria mena miaka ya gatagati-ini na aheshimiwa aria riu arika riake aria makirikwo kuma hindi ya Nyayo niguo ni agutaragiria koiga ni harabatara ugima wa giuteti na thuri acio riu mari kwa rika riake ri matinjago kaundu mangiuga nigetha manyitanyitie breki ciana kiaya ni tari kuri umekuo tondu hena mundu ta ndienda kugweta mundu specific ndakanjie kuga miaka yake ndakimenya ireku no ni meyuwi kwi miaka imwe tangikararika ni meyuwi na ndigwiciria andu amwe ni mabatie gukorwo na thina in fact ndiwe andu maigua thina niki gukura yes tondu gukura ni kirathimo twambie hau exactly kiu ni kirathimo bueire kiongo ri iyo ni thumbi koragwo ehumbitwo mundu koguo wa gutinda ukimakia ati anga ni urakura no waciarirwo turaga kionga niguo mundu aturaga haria riu ningi agituraga niguo but riu Mheshimiwa mundu gwitwo Kimani Ngunjiri agitariria ri ni gukiugaga murugaru ucio wa aheshimiwa aya nina nini ri ni urathukia uhoro rimwe to riu ngirora ka video kau rona Mheshimiwa ucio ri na ni wa Kiambu giki Kiambu twina kaundu gatarathi wega Mheshimiwa ucio ni rona araruga ngari akoima na mikora mageka nai tau ndakonderwo ona kamera iria ya mwandiki umwe wa mohoro yairwo kana yahurangirwo muthenya ucio yaikirio ngari-ini ya Mheshimiwa ucio na nirakionanirio hwaini TV-ini andu nimarakionire ni Mheshimiwa riku turaria uhoro wake andu nimaramenya no oha Kiambu ino ti Kiamba Kiambu Kiamba no Kiambu Kiamba iyo riu ni thoni riu no karigwo ati Mheshimiwa wa sangapi riu ta njira atiriri ona urauga atia maundu macio meriri mabatie gukorwo sentence-ini imwe they should not ati ni muheshimiwa yes urari na goons yes na areka ta goon yes maundu macio mangiingira ta sentence-ini imwe he doesn't deserve the word Mheshimiwa he's a goon is a goon not even a Mheshimiwa it is very wrong ni thoni nyingi muno na reke ngwire rimwe twarageria andu matari thamiri matire mundu angigakinya gwika uguo menyetie ati ni kaundu eigirira ndagika acha ni uhoro akoretwo enaguo kumete kuri araima akimenya wera athi gwika ta goon no akamenya akabanga na agacura na akahuthira indo ciake nigetha akinyanirie ciiko cia goon ni uru taru goon iyo ri tondu riu ni goon ri goon iyo yana hau ri oreke ndike kwaria muno tondu ni ndiraigua ndi murakaru ndaimagine onake athuritwo ro gitiribo kia muthemba utoyu kwina kiundu ta giki nawe hindi iyo yake gutiekirwo ciiko cia muhirigo uriku gutiri ciiko cia muthemba tocio ciekirwo riu ukirutite ondeto ukarutwo guku Kiambu ugathio okarauri kurehe iundu itari njega ri it is quite no riu ri nituramamenya wega riu thiku ici digital nayo technology ndui ni giukite wega niona hario kaundu ndirenda kuria atiriri tondu ni ndiraiguire cikihurahurwo ati ni tugucokanira ithuĩ twi mwaho-ini ucio urakiremirwo ni gutoria thabari wa thirikari nigetha tuoneka tuguikara uguo kana ni tuguka na mbathi ingi ri thina ni mbathi kana aria me mbathi-ini aria mbe mbathi atakire na problem kiama gikiri na thina uriku angikorwo no giikarwo ni andu ta andu mbathi ri agorwo tuthukiirwo wira wa gutuika mujumbe ri wira wa mujumbe ni uriku githi ndui thina ni riri ni andu aria me ku mbathi-ini bas koguo ona mangiuma moke na mbathi ingi uria uma haria nguni eguke nguni ni nguni uria uma haria akirumana ndari undu mugeni ararehe guka rumane ori acha murumani ri na mwitani wa ciugo ciega cia mwiri ri ndu hatiri undu gucenjia hatiri miario no the same uguo na ngiuga ati ukana ngari ingi ri kana ikire nguo ingi ri the content remains the same exactly ndiri handu igucenjia it doesn't change akatuma igue na mandirira macio to tukiri o haha atiri mandirira mena kuria mari ona twetereire na witu ni wa gukinyaniria no mamenye atiriri ni maronirio ni andu
Andũ nĩ maramerire. Nĩ mũkaga mũgatũtahĩkĩra na mũkona tũhana oro. Tũmũroraga oro ũguo tũkirĩte. Mũgatũrora ta makũmbĩ matuĩku. Tũmoĩ mũno. Mũgacoka mũgathondeka inyuĩ muohĩgire mũgĩtiga ng'ire na gũkũ thutha ciĩtagwo Wanjikũ. Nĩ maraheirwo ũhoro na maandĩko. Na ti maandĩko manini. Tondũ ngwĩciria mũikari wa Karaũrĩ. Arakuĩte kĩramu kĩrĩa gĩtagwo fountain pen. Kĩrĩa kĩnene kĩrĩa kĩandĩkaga maandĩko megũthomeka na njĩra njega. Na nĩ mwarandĩkire. Na marathomwo nginya nĩ thĩ cia nja. Mabũrũri ma nanja ona ngwĩragwo haha rũcinĩ atĩrĩrĩ. Nĩ anti ũkũnjĩraga rũcinĩ atĩ he mũini ũmwe kuma Tanzania ũroragia Oli Kalauni nini. Tondũ arakĩona nĩarenda kũmenya kũu nĩkũ. Nĩ ragĩtrend kũndũ guothe. Bũrũri ũcio rĩ nĩ njiguaga kũrĩa kwanyu Nyandarũa rĩ. Maithe maitũ aya mekũrũĩra wĩyathi rĩ. Kũu nĩkuo. Nĩ matũmirwo na njĩra nene mũno. Kũu nĩkuo marĩ. Ũngĩthoma ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Maina wa Wanjigi. Rĩu tiga Jimmy. Jimmy nĩ mũriũ wa Maina wa Wanjigi. Ibuku mũthuri ũcio andĩkĩte nĩ ndĩrothomete rĩothe. Nyangĩtaragĩria we atũmĩtwo mwena ũcio mĩgũnda ĩgĩkĩgaywo hĩndĩ ya wĩyathi. Nĩ ataragĩria koiga andũ a Nyandarũa rĩ. Andũ acio ti ahũthũ. Na ti andũ megũmagĩra maũndũ makoragwo mahoreire. No rĩrĩa marĩtua gwĩka ũndũ rĩ nĩ kũrĩmenya kana he ũndũ wekwo. Rĩu rĩ ndĩrakenaga mũno tondũ athuri acio na hau rĩ o acio marĩ mbara-inĩ rĩ nĩ ndĩrarĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa arata. Nĩ ngũririkana. Na no makĩhurũkĩte. Nĩ wagenagenaga mwena ũcio. No rũmĩ ũrĩa andũ acio ti kahora. Ti andũ ahũthũ. Andũ acio ti andũ ahũthũ. Ti andũ ahũthũ. Rĩu ndĩronire nĩ makĩrutĩte thuna nyingĩ. Njamba ciao ikĩrĩ o gũkũ no tũreka atĩa. Na rĩu njamba ciao rĩ ona cina ũrugarĩ ona gũkĩra nginya ũrĩa marĩ. Nĩguo. Tondũ rĩu ũguo nĩguo gũkĩhanaga kĩndũ gĩaciarithanio rĩ kĩbataire kiume kĩega gũkĩra gĩakĩ. Nĩ synergy rĩu. Kĩrĩa kĩa mbere. Harĩa hagĩa synergy. Exactly. Very well. Ke twĩhoke atĩrĩrĩ. Ũrũme ũcio no camba ũcio na kwenda bũrũri kũu rĩ ũgũthio na mbere na gũtambanĩrio tondũ nĩ tũrakinyĩte handũ aga tũkaga nginya bũrũri-inĩ kĩu. Ndũĩ rĩu nĩ harakinyĩte handũ ha rĩrĩ handũ ha mbeca. Twamboi ndenda ũndũ oro wothe ingĩenda ũngungĩria kaũndũ handũ rĩ ciringi nĩwe kwaria. Rĩu ciringi ndĩnaria ĩkirĩtio ĩgakira ki ĩrageria kuga ĩkerwo wekira how I wish no tũthiĩ na momentum teo ona nĩyo harĩa hoka ungumania tũkarũgama kidete nĩgetha mũndũ akamenya rĩngĩ au ndigaikia kara. We nĩ ũrona borithi ikĩborwo nĩ mũingĩ we. Nĩ kuonete ũhoro ũcio thĩinĩ wa thĩ yothe rĩrĩa wanatũra. Ndakunyĩrwo nĩ mũndũ nderwo ona kũhorera kwa mũthigari ũcio rĩ nĩkĩrĩa kĩrarĩ mbagi-inĩ. Kinya nĩ kandũ ngĩgĩita mũtu. Rora tuĩ. But andũ acio nĩ twarĩ nao ta wiki igĩrĩ thiru twakĩrĩ kuo twĩna mũhĩa. Thigari kĩrauni kĩongona wĩna mũgondoro. Kĩrauni na mũgondoro ũrakirĩte itiraria ikirĩtio kinyangĩtwo mũmero. Imagine irerwo rĩu bundũ ũmenye mũthigari bundũ kĩo wĩnayo na igoti rĩakwa. Ta njĩra mũthigari ũcemanĩtie nake rĩ ũmwĩraga atĩ ona akũrũgamĩtie bara. Nĩ kũmũthaitha mũno. Avande ni aje? Officer ni aje? Officer, avande, mkubwa, crew. Ciugo njega. Ucukiritwo rĩu ũrĩiganie hamwe na gathuri. Rĩu aingiani. Wewe toa hizo vitu zote umeweka hapo. Toa kila kitu. Aingiani hata kidogo. Ino wamenya no rĩrĩa andũ acio matikarĩtie kuoya ngari mamĩriparipe. Amenyamba. Muone kana he kĩndũ ikuma. Nĩ andũ matuĩte atĩrĩrĩ nĩ mwagĩire bũrũri ũgĩte ũginyanagia na hau. Maithe maitũ acio marĩ gũkũ rĩ marĩ gũkũ tĩri-inĩ ũyũ Nyandarũa rĩ maraigua atĩa matara bare yo ya rũirũ mũrenda ĩcoke kerĩ kana mũrenda tũrute bũrũri ũyũ wa mũkoro moko-inĩ moru. Ũngĩthoma gatiba rĩ gatiba article 1 rĩ yaragia ũhoro wa we the people. The sovereign power belongs to the people. We the people. Andũ mangiuga ũũ nĩguo kũrĩ rĩ ũguo nĩguo gũgwĩka atĩa ũguo nĩguo gũgũikara. Tũcoke harĩa hagathuri na mũgondora. He kĩũndũ ndĩraigua ta kĩna haha rũirũ nĩ kĩama kana nĩ korogoco cia andũ. Nĩ ũhoro wa nũ ũrarĩ andũ iromo. He kamũndũ kena hau we ndikaga nĩ irio kanogetio nĩcio rĩu kararĩ andũ.
gakanyita kiromo gagatehura wega gatembura kiromo kia mundu me uri ungi mare megwikaga atia kana ni kunyita mundu ukambe ndui kwe maundu matangimenyeka ni atia kuringana na mukocio wa CCTV tondi ndiramenya ni wonete ri ni wonire CCTV ho ginya CCTV ekuo it's there gai ndeci no riri ucio riu ni andu aria mahoyaga tiri na metikitie huho na thingo riu ucio ti mundu tungikiuga ati ni mundu ugitikitie ni mariritwa rimwe tumamenye kana ruri acio ni andu aria makoragwo batiriri twathiite na haha hindi twathiite Murangai Katangai tugacemania na mundu ta ucio riu atwiraga atiriri ati he handu mathiaga gwicemania na Wainga thaa 9 cia utuku Wainga mucukani ahana atia riu atwiraga no wa mitwange 3 na ne umiraga hau anga thaa cigana riu wathikiriria iundu ta icio kona riu mundu ta uyu ri riu no cio rari andu maturi na iromori Wainga ri yes ni uri umwe tukoragwo tukiaria oro wake Saitani mucukani riu anjiraga uhoro wa Lucifer Wainga Saitani Lucifer ri Lucifer njigua atakoragwo e boy thaka muno ni boy thaka njigua atahana maundu macio tukoragwo tugiciria ni boy kurehera hiki githina ni boy ikoragwo ikuo muno Lucifer maumbire na gwiciria ni kihotaga kuhenia andu riu mundu ucio anjiraga riu atianga ucio akoragwo na mitwe 3 na mugongo wake anga uhana wa ngamira yaheangire karugano hau ndeto nyingi muno akiheangire hau na gutwika cia kingira haiga kiumirira haha ndiendaga gucinyita muno tondu nda cia guthukia mundu mutwe ucio gathomete ria nyamu na muhianire wayo na ikaraga eika mundu ucio ikaraga handu githaka eiki na ikaranagia na andu na nyumba yake tondu ndatonyire ndakorire na maandiko andikite ku we ndungihota kumunderstand we no yangihota gutariria kiu ni kiandikite hau riu ngikimuthikangiria ngikiona riu uyu ri tutingihota gugitwarana gathabari kamwe riu ucio ndireciria ni tawe urari andu haria Ruiru mundu wa muthemba uriku ucio tondu riu ngwiciria riu kuringana mwathi wao ri ucio makirumagirira ni akimerite riu mahinda ni makinyite ma kuri andu riu acemania na mundu ukaria riu kiuria giakwa ri ithe ndakibatie kunyitwo ni akunyitwo tondu ti mundu riera ni mundu retwara maguru of course niguo mundu ukuruma wina igego ri cio ni mundu ratura is a living creature nigetha ataririe wega tondu nyamu ingi nyonaga ciambia kuri andu ri yes cituikaga ciena rabies ni nyitaga andu rabies itikionaga rimwe tukirwo twihuge muno na nyamu cio igathecwo toko ni kiarari andu ucio nayo toko ni anyititwo ni kiundu kiu riu andu akuria bypass athuri kwanja aria muthia kuria bypass utuku aratari akwa na megondora na gathuri riu muikare mwihugite kuinuka latest ni 7 latest tondu kuratwika araria na thaa ciga Wainga arambia kumira 1:30 riu wihuge muno na nä aratageti må no no wacuka ngari å kä ingä ra gwaku nyå mba hau nä hamå hapo rä u andå akå rä a bypass Mebli Kahawa West uinoka ni tennis latest ni 7 latest arafu ri agituwe kunyitwo ri ithe to ababande megukiruta wira ucio no abande ni matigage tukue na itheru twamera ndeto cia mugondora na gathuri matige matige ira uthi gwigira mundu bengo inuke na kiromo gitehure we kana guoko githi kumwikira bengo guo ri arume twiri kana ukona ikaire na kimwanya ni horo waku ndukaige ndune riu abande ni twakoni Leu kare igoro takoende amenye atigwa igoro ria muthangari hau nio yeaya woka moire tu monya yenyore urute mweno yo ngoikia yonge ndagwa gecoka korora na mburi yeaya akaneko kanyombire na mathiteri na nyendaiga wethiga itimo njogo mangori bena thiakawe ngoro nyerekere ndathiĩ ndatandereire nakoboke gwakwa kanjuagire ngemingĩ ithuia ngũthukia itimo kau na
nango thegereria echiemo namwira kwina ndeto thegereria kana ndia echiemo namwira kwina ndeto derota igoro echiemo namwira kwina ndeto ngecharia ngoiya kwaria nayo nandire ngoita ngearia nayo nerere gathũkũta kangũkũ ndainere irakiara echiemo namwira kwina ndeto mukomino bere echiemo namwira kwina ndeto ndaiũria kĩgũtha echiemo namwira kwina ndeto nacio nyoni no kĩrĩro echiemo namwira kwina ndeto mwere ũyũ twagirio nĩkĩ echiemo namwira kwina ndeto na nĩguo twĩgagũraga echiemo namwira kwina ndeto maitũ nyenja ikio echiemo namwira kwina ndeto ndagwa gũkua ngũrĩmĩre echiemo namwira kwina ndeto kana ngũinũkĩrie ngatha echiemo namwira kwina ndeto mũnyaka ndũragũragio echiemo namwira kwina ndeto kairĩtu ndakwarĩria echiemo namwira kwina ndeto gĩgakuga ndũkũnyenda echiemo namwira kwina ndeto kairĩtu wandega echiemo namwira kwina ndeto koguo aroregwo nĩ mbũri echiemo namwira kwina ndeto na wanjĩtĩkĩra echiemo namwira kwina ndeto koguo arwendwo nĩ ngaruthi echiemo namwira kwina ndeto wona ndakũhikia echiemo namwira kwina ndeto mũnengere mũngĩokama echiemo namwira kwina ndeto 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 nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku na ũtigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũproceserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Toyota ikoretwo gitwarana nawe rugendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra in-service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota.
ihinda nĩrĩ kinyu yakae ndĩmerũka twĩhinge kũrĩa na kũnyua ĩtũrie Ngai kĩũria ũyũ mwaka wa hithi tũrĩ mũrĩranĩra mũthenya tũigio nĩ Ngai ĩno yũrĩ bata nake kuga ndigacokera ihĩtia ndahĩtirie nyongi nĩkĩgimaraga ĩkarũmũkia rũnyondo Ngai twagũkaĩro tũrĩithie no tũinũkie ũiguithanie na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya na inyuĩ mũramũkĩria mũmenye thũ itũ nene nĩ ũrimũ na mathĩna tũnine ungumania tũronge Kenya icũrĩ mũrĩmi nĩamenyererwo nĩ thahabu arĩ Kenya arĩa twacagũrire magatahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo mwĩno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihũnaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩkwo rĩ magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩria iriũko tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigũ wa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twarwaga tahĩkio Kenya tũrenda thayũ nyũmba itũ Gĩkũyũ kũmwĩra na iyo mwaga gũkaĩra Ngai mũtiga kũya rĩngĩ kamira yahoire handũ ĩngĩ hoa mũtwe yaingĩra nyũmba ĩkĩiyũra mwene ahoyage ũraro njohi ĩno ndiĩkerũra nĩkerorwo nĩ nyene Ngai nĩwe mũthabibũ na ithuĩ tũrĩ honge Kariũki mũhĩambara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto kwaria ti gũgĩtua cira Ngai ekekwenga gwake Wajiko washaga wene gaito asante ajira wa gutehura no akorwo ni aranyitũkĩirio kũrĩa gwa Kairũ akĩrorwo mũno makinya-inĩ make gũtigakorwo kwĩna ũngĩ take Mucobi ndugeithĩke mũno ũrĩa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga salamu kwa wingi na tugeithĩrio mũndũ gwĩtwo Kahiga Njũgũ na kũndũ gwĩtwo Muigai Kenyatta Road Butchery na mugeithio mũndũ gwĩtwo Irũngũ Soja na Mama Sako akũrĩa mwena wa Murang'a County Iona thayo wa Kabugi na rũciũ kagũkũ ga Kienyeji gathiĩ gũthiĩ mũndũ gwĩtwo Farũ Kabe wa Kibishoi
Urega ngeithicu imakinyire wega tare biyo kahiga njuguna wakuria gugwetwo Muigai Kenyatta Road Buteri na mundu gwetwo Irungu Soja na Mama Sako wa Murang'a County na Thayo Kabugi aya Okay, geithiria kuroga wa Wanjiku mena Jackman ndiramenya ndumo nene ne umuthi weri wa mundu mwe neagirerwa njira kita murata wakwa kawago ige muthai nange mwira he kampani magioka kuma no muthe gatika muno tondu ndona nginya Rose mwene kange mako ndani yake ona mundu gwetwo Joanchi wake gwa hata nimeona mundu gwetwo Minister of Bad Decisions atagwo Grace Gabriels Alex Waja Mipishori na jeshi yothe haria mwana wa Mwea
Mageithike muno sana. Na no ndirona mundu gwitwo Mzee Mwangi Njogo. Arajira te tumbure ria iko. Bururi ti muhehu acio. Forest ne wetagwo Samino mumuonaga kuu kane athire. Ageithike muno ario haria kahiga-ini. Ayeya. Jothe bugathiwe kuria gatito nyire ndugeithike muno sana. Ndonire Shania ndari arakura. Ndonia no arethuka gwithuka kuria Ngogoyo. Muthenya wa Sunday kuria mwana wa Thika Group Chania. Githome mtera handu garowe mtine. Wega wo mtothe wathire na romtothe. Nie wanje mteri ngitigwo ndikomtete. Wajeri mtire ni woka na ndomtoka. Ukedugi mtiria ciakwa cia goita mtanga. Na magum tutamare makohomtoya. Na muce mtere wari wa gukomtoba. Tige oguo. Tuende na hii. Aya. Damtari ngithome mtera handu karuwi mtini wega wa mtothe wathire na rumtoe nie wanje mteri ngitigwo ndikomtete wajeri mtire ni uguka na ndomtoke ukedugi mtithia ciakwa cia guita mtanga na magum tutamare makohomtoya na muce mtere wari wa gukomtoma nikikie mtega tandari ya mumtondo maikara mtaini ando kametha mtaini mera namtage haro damtari nongage mtoku gegato tigi mtania ndari ya mtakwa ejana ndoga mtakwe netogo mtodhi rogoro rwaga mtari tukao mtoru mbisa akere mtengo tumeiga mtage metoine ore mpiri yeto tikona goma goroko eja mwenda wa mtakwa rekengo inage mtere na wako mtoro kainerwo ni cia mtana wega wa mtakunduka rigane mtera wanda idi mtirie niye dena de mtena ndugathe mteke mundo tareke mtendo mundo tamtari ngwire ni muige mtire shumaga inturu ngwire yendi na mtangie siakinya mtathi mundo igaire amtake Nengodie kama mtawe ngaro mture waruna monya mtago wione mtera ni kwega gwekwe mterwa waruwa mtako igana ire mtenge
ndaria mtamano nyina wa mumtondo umenya mtaga kiria mwana rimtire oya gimtira unitare we mtera idire mterwo ne mathina mamtaingi Gimtire nengodie kama mtawe ngagaro mture waruna monya mtago wione mtera ni kwega gwekwe mterwa waruwa mtako igana ire mtengero ndaria mtamano nyina wa mumtondo umenya mtaga kiria mwana rimtire oya gimtira unitare we mtera idire mtero ne mathina mamtaingi Etagwo Mucai Mwanjeri akiumira na rwake rwetagwo Ndaria Mtama rwimbo ruratukinyiria wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 11 tu ũguo nĩ kuga twambe tumenye mohoro-inĩ nĩkĩ kĩroka na ng'ang'eti yarĩ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũtũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ ku atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ thingatĩtwo matiganĩrie mũtugo wa kũhũthĩka ta mĩhũni nĩ ateti arĩmi a mbembe Uasin Gishu gũcakaya magetha mao ma mbembe kũmĩra mĩgũnda-inĩ na Sifuna na batoni yake kuga ona nĩ marĩkĩtie kuma kĩama kĩa ODM. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ nyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge gĩkinya thaa 10 atigario ndagĩka 10 tu agũtambũrũkĩria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Arume mweka eke itana godonde madune
Tukeikania ari muhoreri tukeikania ari thigi Mariamu aria rukireire ni orikuri ithe ni ekite kozi ya taekwondo ithe ni ekite kozi ya taekwondo judo na karate musinge kinyana gatuma muigwe ingino kakwina tumairia ndo aitu joe karamuna iratathi fasta joe karamuna iratathi fasta haraka nyandike joe karamuna iratathi fasta haraka nyandike kuria nyuma ingino kamae njeruke haro ingithigi na riria nguria haro kungorota riria nditoro haro arume muika ekei itana guthonde madune arume muika ekei itana guthonde madune akwa mugu ingino kanywete kanini andu aitu muthenya ucio menye ngukoma mbavu Koko ni undu mwana misiri andoi Kule ciana cia Isiraeli ciatuire irutaga wira Kule ciana cia Isiraeli ciatuire irutaga wira wa Kirai Woi woi arume munako Woi woi arume munako Mungi gwaya kaya nenume mwika eke imoke Mungi gwaya kaya nenume mwika eke imoke Munda idhure Ingi nyoto mae jeruke haro Ingi vigi na rere nguria haro Kongorota rere anditoro haro Arume mwika eke itana guthonde madune Arume mwika eke itana guthonde madune Akwa mugu Munyaka nĩ tũmenyaga ĩno nĩ ya tithe wa Kĩoi tondũ Gathere ĩtagwo Ruth Wanja ndĩngĩruta wĩra ta ũcio na geithĩke mũno kairĩtu gaitũ etagwo Mariko Kamanda wa Kĩoi aroria arũme mwenao arũme mwenakũ ti mwenao mwenakũ nĩ ũrĩa onetio mbara anyway tiatigara ndagĩka ithano nĩgetha thaa 10 ĩkorwo ĩgĩkinya gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM niĩ ndakena mũno ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na ũnyitanĩri hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina mũthenya wa ũmũthĩ napenda wewe sana enjoy your weekend gĩtagwo Gĩthongo mwana wa mũthamaki waka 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 ay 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 Ndagĩtarĩ nderu Esha wa Kongo Wengera gorere na furoni Kainda gire migweta ya njege
yakwa ati ni ngunungagireria njoi wagithie tucemanagirie bara nie ndigwo ni ngurera ciana ciakwa wanoi ni tuetiwa mundu mwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Shama, shama. Mundu mwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ nĩ waigua ndagĩtarĩ Njenga wa Kĩhanya wa kuma kũrĩa Thubukia How are you? Welcome home, Nani. Wagethie tucemanagirie bara nie ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wanoi nĩ tuetiwa mũndũ mwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ tucemanagirie bara nie ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa mwĩtiwa mũndũ mwe nĩagĩire ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Saya wewe anaitwa John Demathi rwĩmbo rwake rwega rwĩtagwo tucemanagie bara aratukinyiria wega cihandĩte thaa 10 cia hwaĩ-inĩ muthi wa tariki 18 Julai 2026 na riu hatire rutangaje twambetwo mukire mohoro na njira njithiranu makiria akuma kuri mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge na thutha ucio tuke hana mundu gwitwo General Choi wa Ithafethi na nie mugore wa Kariro the Super Lady atoko tukigira thini wa iharo citu tabarĩra-inĩ ya kwanduka akwambĩrĩria riu nginya cihande haria thaa 2 cia utuko twambetwo mukire kindu gĩgwitwo mohoro ma ithaa rĩrĩ nĩ thaa 10. Good evening. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakae muge ne mutare Inoro
Mbeũ njĩthĩ gũthingatwo matiganĩrie mũtugo wa kũhũthĩka ta mĩhũni nĩ ateti. Arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gũcakaya magetha mao ma mbembe kũmĩra mĩgũnda-inĩ, na Sifuna na batoni yake kuuga nĩ marĩkĩtie kuma kĩama-inĩ gĩa icungwa kĩa ODM. Tumekuwa kule Western, hakuna kura ya Ruto kule Western. Tumeenda kule Nakuru, hakuna kura ya Ruto kule Nakuru. Tumekuwa Umasaini, hakuna kura ya Ruto huko Umasaini. So niturauga atiriri guni ni tuwe ni thirikari tondu nio marekira uniform marathie na civilians na twire mundu ugwitwo CS Kipchumba Murkomen. Umuthi okorwo ndi uratwira ndungimenya guni utwirage ona muruguo ndungimenya kuri uri. As a minister, public servant, I will be the last person to disregard a court order. Feredi no yakinya kwao ndikanine mweri iri itekiritwo tondu tugucoka tufuate na governor turore kana ni ikiritwo kana ndikiritwo. Faifu ni undu umwe na go translate performance ya faifu icio ihote kuheana mai niyo twitaga the hydraulic performance ni undu ungi. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kaunti namba 17 ĩno nĩ kaunti ya Makueni. Ngwatanĩro ya thikabu wa kanitha wa Gathoreki nĩ ĩthingatĩte mbeũ njĩthĩ methemane na mũtugo wa kũhũthĩrwo ta mĩhũni nĩ ateti. Mũikarĩri gĩtĩ wa thikabu acio gũkũ bũrũri-inĩ mũthikabu Morris Mũhatia orĩtie andũ ethĩ metĩkĩre gũtuĩka andũ maraheo gĩtĩo ĩndĩ ti ya kũhũthĩka mbara-inĩ. Oigĩte mbeca nini iria maraheo nĩ ateti ti njiganu kũgũra mĩoyo yao ũrĩa ũngĩũra hĩndĩ ya mbĩtĩka na nditũmĩrano cia kĩũteti. Ekwaragia arĩ kũrĩa mwena wa Wote kaunti-inĩ ya Makueni kamba-inĩ hĩndĩ ya gũkũndũra mũthikabu wa diocese ĩyo nĩwe Simon Peter Kamoemoe. As we focus on the young people, we invite all the young people in our country to be attentive to what is happening around us. And we call upon you to be conscientious in everything you are doing. Don't allow yourselves to be misused. Our young people, don't allow yourselves to be misused. Don't value the title goon. To be called a goon is not a very beautiful title. It's not a title anybody can treasure, but ahead of your name goes the title goon. So you are called Goon Morris Muhatia Makumba. You are called Goon Philip Anyola Asosobera. Or you are called Goon Mutula Kilonzo. Just imagine. That's not a very nice title. And it is gaining tract in our country. It is shameful. It's a shameful thing. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na tũgũthiĩ kaunti namba 6 nĩ kaunti ya Taita Taveta. Atongoria a mwahu a mũng'ethanĩro wa Linda Mwananchi moigĩte nĩ marĩkĩtie kũharagania kura ciothe cia President William Ruto. Matongoretio nĩ seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Watenya Sifuna. Atongoria acio moigĩte nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra President William Ruto agakorwo arĩ president wa itĩna rĩmwe. Mekwaragia marĩ kũrĩa mwena wa Taita Taveta, kũrĩa ningĩ moigĩte nĩ marĩkĩtie kuma kĩama-inĩ gĩa icungwa nĩkĩo kĩa ODM. Majina yote makubwa ambaye baba alikuwa amenipatia wameninyang'anya yote, lakini nataka kuwauliza, mnaniona bado niko na masikio, si ndio? Kichwa niko nayo, miguu ninayo, akili wamechukua. Wameniambia vijana leo, walisema sasa niwache kuitwa SG, wanataka kunipea ingine inaitwa HE. Unajua HE? Wakenya wote wanakudai vitu fulani. Ile vitu ulipea watu ya Olkalau, hata uundaji hawezi kataa. Kila mtu uundaji aletewe mtungi yake ya gasi. Kila mtu uundaji apewe matresi yake. Watu wa uundaji wanakudai viatu. Tuletewe hata hiyo meli tutaiweka hapa kwa mlima ikaange hapo tukioni. Si ndio? Kabla tuingie uchaguzi. Lakini kura yetu tunamfanyia ile kitu watu wa Olkalau walimfanyia, si ndio? Tutakula kwa maana ni pesa yetu. Lakini kura ni wapi? Aende wapi? Tukiuma kaunti namba 6 tũthiĩ kaunti namba 31 nĩ kaunti ya Laikipia.
na matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ mathingatĩtwo gũtigĩrĩra kana nĩ gũtũgĩria kũrũmĩrĩra mawatho ma ũhũthĩri wa barabara itemi-inĩ rĩa kũnyihia hathara ya mĩtino. O nĩ mathingatĩtwo makorwo na ũgima mwega wa meciria, makarĩa na gũkoma wega nĩguo makahota kũruta wĩra wao na njĩra ĩgwete. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe maobitha a borithi cia traffic na arũgamĩrĩri a ngari cia sacco cia matatũ kũrĩa Nyahururu Laikipia, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Matereba rĩrĩa marĩ barabara-inĩ marathingatwo kũhĩmbĩria gũkoragwo na ũgima mwega wa meciria rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia 4NTE Wilfred Kimotho marĩ na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa traffic gĩcigo kĩa Nyahururu James Gatara maugĩte ũgima mwega wa meciria harĩ matereba nĩ wa bata amu nĩ ũgiragĩrĩria mogwati maingĩ. Mental health is one thing that is affecting most of us. Wananchi wengi, mental health. Shida za wapi? Za kichwa. Tuko na mashida mingi, na wakati unakuja kuendesha hicho kifaa chako, just be very sober. Usilete stress za nyumbani kwa barabara. Unapata hata mtu anasimamishwa na ofisa wa traffic amevaa reflector kama hii smart na kofia, uoni unaenda. Inabidi nipigie chairman nimwambie kuna gari imebeba vibaya sana, piga simu irudi. Si mara mingi umerudishwa kwanza wewe, sio kweli? Ni dereva wina afya na mikarire yao nimegũthomithia ũhoro wa stress management na ũrĩa mangĩka nĩgetha matige ũhoro wa njohi, drug abuse na maũndũ na afya yao imenyererwo. Kuo nĩkĩo tũgũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maũndũ macio mothe, tondũ wĩ dereva wina afya na dereva mwega wina afya njega nĩekũhota gũtwarithia ngari wega na amenyerere athii. Oho marathingata matereba gwĩkĩrĩra kũhĩmbĩria mũtugo mwega rĩrĩa mekwarĩria athii ao na kũiga ngari ciao irĩ theru hamwe na gũtiganĩria mũtugo wa kunywa njohi rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Wakati tunaendesha magari zetu kama drivers, kwa sababu I believe wengi hapa ni madereva, we need to appreciate what we do in terms of customer service. Wakati uko kwa hiyo gari, customer service is very very important. You need to know that this circle of viewers imesimama sababu yako. Ile kazi mnafanya ni mzuri. Ensure your customer service is up. Iko pale, iko level ya wapi? Juu. Vile unaongelesha abiria, vile unawahandle pale kwa stage, wale watu wanakuanga pale kwa stage, vile mnakata tikiti ya kwenda mahali abiria kama customers wenyu wanaenda, have courtesy, lugha mzuri, heshima, kuwa msafi. Tunaelewana? Wenda muthii akuo wega na muthii akinyio kuria agirire wega na akinyio gutari tweherie uhoro wa accident cirekeka barabara-inĩ. O maundu maya mothe kĩrĩa matwari uhoro wa mental health ni wakora ingĩ dereba kana mĩciĩ yao tutindaga na macira ũkaigua mũndũ nĩ aumire wĩra nĩ ũndũ wa stress yake athiĩ agĩneglect family yake, na twenda mamenyere family tũmũkĩte wĩra ũyũ nĩ wĩra o ta wĩra ũrĩa ũngĩ, na twenda family ciao irũgame wega. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukiuma kaunti namba 31 tuigire kaunti namba 27 ni kaunti ya Uasin Gishu. Thirikari nĩ yũrĩtio gũtianĩria mathirĩ ma arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa magetha ma mbembe ciao gũthũkangio nĩ riũa inene. Gavana Jonathan B kana koti moja oigĩte arĩmi aingĩ makombete mbeũ cia mbembe, bataraitha hamwe na indo ingĩ kuma kũrĩ thirikari. Biorĩtie ministry ya ũrĩmi kũhũmũra arĩmi acio kuona mbembe nyingĩ ciromĩire mĩgũnda itarĩ ngũrũ nĩ kwaga mbura. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B ũrĩa ũrauga atĩ arĩmi a mbembe nĩ mathiĩte hathara nene mũno na atĩ mahota kũremwo nĩ kũrĩha ngombo icio mwaka ũkĩte, na gũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ kũmehereria mathirĩ macio na ningĩ ĩgĩe na mũbango wa ũrĩa ĩngĩmarĩha. From the way I see the farm, in fact these farmers they don't go to their farms during the day. Wanapitia usiku because you cannot help when you see the maize yearning for water which is not there, simply because tabia ya nchi imekuwa tabia mbaya kwa mkulima. So I think as we move forward this time, I would wish that wale wakulima ambao walitumia pesa kutoka kwa kuomba pesa kwa loans ya mabenki na zile za AFC na zile zingine, tafadhali tafuta njia ya kukompensate hao watu na kufuta hiyo loan ipotee.
hakuna kitu mzuri kama kusikia kwamba wameondoa hiyo loan yako, serikali imechukua tu. BRT ororere arimi amwe kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu mambiriirie kurenga mbembe ciao iria ciumite niguo mathondeke irio cia ng'ombe, makiuga ati ni maratarania hathara nene na kuongerera ati bururi uyu wahota kugumirwo ni unyihu wa mbembe mwaka ukite muno gukiririkanwo ati kaunti ino ikoragwo igitarwo ta ikumbi ria mbembe ria bururi uyu. Agoko kwena thina wa ng'aragu no nginya hathara ikorwo kuo kamune handite kuma eka 30 eka 50 eka 100 ageka ona okorwo no eka na ni huthite fertilizer na CN ni urimite mugunda no nginya hathara ikorwo iko rero ucio rero nginya mbembe iria icio the igethagwo guku cicabu nginya central nginya kuma guku nginya turokana nginya Garissa rĩu twena wasiwasi na tuithwe wiki nĩ ta Kenya ng'ima tondu ithuĩ tũkwaga irio rĩu nginya ucio Garissa nĩ yaga ici mĩgũnda nĩ mĩhoru gũtirĩ handũ harau. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro hwainĩ urathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kaunti namba 14 ĩno nĩ kaunti ya Embu. Maobitha a borithi nĩ mathingatĩtwo maeke ũthuthuria wa ngero ya kũmundia mwaki kwa nyũmba ĩmwe mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atatũ mwena wa Kathande kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Na rĩtano rĩkĩte hĩndĩ ya mathiko ma atatũ acio, atongoria a kĩũteti na kĩndini makiuga nĩ nginya kĩhoto kĩa andũ acio gĩthingatwo. Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Nĩ mathiko ma Kaudesia Gĩcũgũ, Ulisi Rwamba na Rogers Gitonga arĩo makuire na njĩra ciĩna kĩriga kũvĩtũkĩra mũtino wa mwaki itũra rĩrĩa Mũrara. Mathiko marĩa maratongoretio nĩ ngwatanĩro ya makanitha, mathiko marĩa maraĩ na Kieva. Daudi athiĩ kwa bamĩrĩ ya Gideoni mamwĩrire atĩrĩrĩ, tũĩ tũtingĩhota kwĩyũragĩra mũndũ nyũmba ya Saulo, na gũtirĩ mũndũ anayo tũngĩhota kũnina nyũmba ya Saulo, tondũ twĩathĩni ta Rwamba na twĩathĩni ta Rogers na twĩathĩni ta Rũgũrũ. Mwathani arogoca no atĩ wa mwaria ũrĩa ũrarũgamire kwaria agĩũria kĩvoto kĩa Thatwaya na ũthuthuria wakinyi gwĩkwa nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mangĩkorwo nĩo mekire ngero ĩno nĩ makinyanĩrwo nao. Kuroneka ta kwa ina njama kana kwĩ ũndũ wabangĩtwe nĩ mũndũ either nĩguo kana tiguo, twĩragwo gũtimwe ina mũcũthĩrĩria wana ũrĩa wekarire thĩ akĩthugunda kana akĩbanga ũndũ ta ũcio gũtirĩ ngũrani na ũrĩa warutire wĩra wa kũrĩkĩrĩria, na twĩragwo atĩ Ngai ndakareka mamembererarĩ ũtacaĩte ũrĩa wanacaithia andũ arĩa engĩ. Tũmũrendaga kwĩyokomete thaino thiũkarĩ ũkatuomecere tũthiũkarĩ kĩrĩa ũrena kĩo thĩinĩ wa kĩndũ gĩcoku nĩ ũrabandire mũciĩ ũyũ na watiga ngumo ĩyo ũrendaga gũtiga ndũtigĩtwe nĩ thĩna na thĩna ũkumĩte buba tũkiumagarukagia andũ icio rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩkari atĩa. Gũkũmvonge cia ũthuthuria ikĩũrio kwĩvĩkavĩka na gũtigĩrĩra arĩa mangĩkorwo nĩo mekire ngero ĩno nĩ marakwa makĩmenyekana. Kieva kĩrĩa nĩ nakĩo nĩ atĩ maũndũ ta mama nĩ moneku Kagare North mũno na mamwe nĩ andũ mekĩte maũndũ ta mama, lakini bado tutianyitu answer. So ni kuuliza vitengo zote za serikali tupate jibu ya hili swali tuko nalo kila wakati. Najua Justice MCA elected Mwariama, na kuomba sana ufanye juu chini ndio hii familia iweze kupata justice, tuweze kupata mwenye alifanya hii vitendo, kwa sababu si vitendo mzuri. Thatwaya makuire kumanagia na mutino wa mwaki ũrĩa gwatuthũkire kĩroko gĩa tarĩki 8 mweri ũyũ na kũvirĩra kũvya na magatuĩka mũu. Thatwaya mathi kwambĩrĩra ĩmwe gũkũ andũ a mũciĩ gwata Wanarata meterete maumĩra ma ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩa kĩathire na mbere ũtukũ ũcio wa tarĩki 8. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Riboti kuma kũrĩa kaunti namba 14 nĩ kaunti ya Embu nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 kĩnyitanĩra na Jeff Omoga wa Waithĩra. Gĩa na hwainĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atĩrĩ itha wa Ciro, kũrathiĩ atĩa itha wa Wayne? Ndiĩ na problem. Mũtikĩrĩ hau na ngatha ya kũrĩa kara ũndũ rĩu no nginya ngĩritũhie njuge ngatha kaĩra hute rĩu ndũĩ rĩu no nginya njĩkĩrita hitũhie rũthiomi Ngai
ni rĩu urauga thĩna ũrĩa ndĩnaguo haha nĩ thĩna wa aina ĩyo nĩ ngatha tondũ ũkũmĩona hau rĩu kiu nĩ gĩtungati gĩtungati nĩ male female ti ngatha gĩtungades rĩu ĩno nĩ ngatha rĩu nĩ ngatha rĩu nĩ mũndũ tũkũinamĩrĩra mũno thutha ũyũ kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ mũndũ tũkwaria tũrutĩte ngũbia ona tiga ũguo niĩ hakwa rĩ nĩ mũndũ itangĩhoka mũno nĩ mũndũ ona ũtangĩhoka gwakinya nĩ maũndũ megiĩ mbeca rĩu wĩhokeku ũcio nĩ ũkũnyihanyiha no kĩndũ kĩa bata nĩ atĩ andũ acio nĩ itungati nĩ ngatha nĩ andũ moyaga mũrũgamo ũguo angĩkwĩra ũndũ ũkamenya ũcio no ũkũhanĩka rĩu kĩndũ ũtangĩmwĩhokera nĩ mbia mbeca ca mbeca rĩ atĩ rĩu atĩ nĩgetha wone nĩ favor atĩ nĩ favor yacha egũkũinĩra mũndũ no ng'ang'a mũndũ no ng'ang'a gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ kuma rũcinĩ we nawe ũrekererie mĩhuko arĩkũinaga thaa rũcinĩ mĩaraho hwainĩ mbere na thutha nĩwe no hakinya harĩa rĩ hai ũkuona thĩna mũno mũrũ wa ithe witũ ũmena rang'o rĩ wanja nginya rango aya nĩ andũ mathingithĩtie thĩ karũgama rĩu werĩ ũrathikĩrĩria marangi matirĩ marathira ndĩramona nĩ ndĩrona nĩ ũrathiĩte kũrĩa rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ ground ũraigua atĩa rĩu kũrĩa ground ta gũtungata nĩ kwega akiri tutira twikire rĩu kũu nĩ kaunti ya itungati iyo nĩ kaunti ya itungati headquarter ikuria mikondoro rĩ ndambĩtie kũgĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgĩirwo kwa itungati ũtonyere ũtakĩgĩcema thome wa gatarũ ndĩreragwo atĩrĩrĩ kwanja atĩ karagĩrĩtwo ĩ anake marera acio barakagĩrĩtio atĩrĩrĩ tũkĩhingũria maitho ũguo rĩ tũmuone haha gũtwĩra mũrĩa ndakwĩra rĩu ngwĩciria mũrũgamo ũrĩa rĩu ũngĩ ũkĩrĩ ho mũrũmu nĩ rĩrĩ mathi mareka ikaraga ũguo ũkona